Indu kataire weyo keire mawera maku Mangao netyo makaingere lyothe Luaro lya matongethyo Umagithithia inyama ende-ine mao Nituragutia mwathani nituragucokeria ngatho ni tandu wa tha ciaku ni tandu wa wega waku ni tandu wa hotani waku no tumite tukinye haha tigano ya mwathani tutingiri uturi tukenereire hinya wa mutharaba tukenereire hinya wa thakame yaku tukenereire ukuri waku no gitiri waku we no tugitagira mahinda maria tukomete no tugitagira mahinda maria twokira no we waranagiria na ithui no gatwikira hinya mwathani no ukore tukihonia mere itu no rikanete family citu no ge muthamaki tandu akahinda kange watunengera nigetha twarerie ngoro cia haha ari muthamaki maraturorera ari meguthina mbere guturora na ari magaguturorera mwathani twaria rwirigo rwaku no hotu waku tumenya ngoma ndakenaga mahinda maria maundu make maramenyeka tumuthamaki ugite na mandiko maku tutagwituka muthamaki ignorance of maundu maria saitani yabangaga na nikio twi haha nigetha tutangathe gutorio kwa mucukani na mahinya make mothe awatwandikarea ati giki ni kigongona githeru twandikira muthamaki studio no nikuhuthika kurehe honio kuri andu marwarite twandikira muthamaki studio no muthamaki nikuhuthirika kurehe promotion mwathani nikuhuthirika gutuma mawira marathimike gutuma andu mararota iroto njoru na mahinya moru mathie in the name of Jesus Christ mwathani twamenya ni gukorwo na counter attacks hindi andu wamenya ma ni tondu kundikaria gutire counter attacks ikuma guku thutha igutuma thutha kana ikuma mwathani andu tutanitio na uthutha kana muthamaki andu othe maraturorera twarie kabaigo riao meri othe aritio kinyuma na muthenya umuthi magongo na mothe mabararitio mahinya mothe ma uchawi mahinya mothe mogo no gorio cia ngoma marahoma marini spirit land spiritual God kingdoms of the principalities and powers and rulers of God tosire heru gura maguru maitu in the name of Jesus Christ tutangatha mwathani huthira muthamaki meciria maitu huthira muthamaki rurimi rwitu reke kiria tukwarie ko muthamaki ni kiria ubangite reke tukwarie muthamaki ko ni muthamaki ni kiria we urenda kiguike to muthamaki ni wikaga ntogutea to muthamaki ni wiguite na ni ureka na ni urahotana thiini wa Yesu Kristo hoya ona tuwetikia amen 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 amen. Wow, so thank you so much, karibu sana. Thank you. Tutura no muno ndabite kuhitha hanini ndaguthuka kuri ya Malindi mwiri ona wona ari ni ugubatara kuhomokio niguo tondu ndwito ko matuini tutikahomuka tugatura tuinaga ndugo tiri mundu ida wewe ni theology no ko tugatura tuinaga na me ni huruko na me tutigakona meri no rogaga tokona meri ya roho kogo meru ino ni tomatonoge au meri ni gaje jeso tokona ni nogaga ino ni nogaga okay naga ukimihomukia yes na koguo niguo ndirambite gwika na ndakeba gukinya makinya meri matatu ndathio kuria Malindi
na turakihumuka ureka ita bathine hindi Jesu wekiri ugu erito mabu mathi makahuruke koguo na Jesu niwe wakaida akahuruka yes uguo ni wega na mundu akimenya ni wega gukihuruka tondu wira ndugathira ona no wega gutete riri ona toro uguo gutora mutumia hatu no ndio wanyambura handu we that is it uhoro ucio agakiuke ni wega tondu ni we ninge hata ukiruka rungu gakimuka wanda kugithuka nyumba na hata angikihota guka heni we ukiuwe no guthuke runa ona tari gukirihuka ni cingioka nyumba odikire auti ya hinahi kwagire ndikutuma tips ini ugona utaroka wega hisho muragari kwariria ndiroka gari ona thiga vacation iri you still work bale ni geisho igere stifatara kwariria nyumba mutore handu ka out mutiereriria handu hau undu cio wakiagirira koguo twambite kuguthuka kidogo na ni wega tondu ndigire ndahumuka meciria ndi Nairobi nduraga thiaga niguo ire yati ndi Naivasha jera haya na ndatigire atu wakinya muthenya wa tocomani na wakinya yona wina kariri uninge wakate agegwire niguthie taru ngirikia ha ninge ndurete Juja rucio gitengera Saturday Nyandarua koguo ndo hindi ukahumuka not until muthenya uria gatwitwa ambe uthi humuke hanini riu kai ni ndirakihuma humukire and I feel ndaigua wega wanyambura ni mukenu we koguo na ndirakorire andu ingi muno maratumenyaga na maroimite nja wa bururi aya na ndirastraguraga farothi haya muguko ngania ku ni Frothi kegure ndoni kwendo gyo muno maturu wagirira mataragie nawe utaragio muthi tugeithie say please tugeithie muthi aria just say hi ndie ndari aria haha aria haria tugeithie kuna ndu ingi muno mataragia mati ati ni ndimu koja ntando wa Thursday ati mutiokire Thursday na ni mudadi maga muno ndiaragia no ruhindio ni araririe aria we utaragio muthi aria twere at least silent followers na silent listeners umuthi muthenya wa mwitikire kwaria nigetha tumenye mukono no ture wiku na ndamakire muno ngura ni thia town ngaigaingira ugakora andu marakumenya tayu he jamba ndakorire hari ya koja jamba icio cithiaga na ngari ya sako itago KMO sako gucithia restaurant riu ri heka ndetagwo Alex Junge ni ndereba wa KMO sako na James Njuguna na Thomas Ngugi na Irongo Kate acio othe ni hau riu ri manyo ni wakijewe ni tukurumagiria YouTube muno no mwana ni okite nginya kanitha-ini waku kwajidia kana ni Alex Junge gucia niwe ni okite nginya kanitha-ini gwaku wathi hari atiare ma Amos na David mendagia accessories haya tuthie JKIA terminal 2 hari ya Fly 540 na 748 cio yagirwo twambiririo hauja madam witagwo Grace hauja ndacoka ndirakorwo ngiwitagwo Nyambura ucio nake ekuri no akuria guskirinagira indo riu thiini uyo haja ucio hari ya oiga indo screeno na yo kahitukira handu wigiki nake riu niwe wi hau na kuria notire nginya no wagwitunja gicagi ajithie ritho ndia muri benu weithire ri wakwangania na ni aturumagiria YouTube tu ni kuamenye nikuguo ri twina kirinde kinene muno gitubuta gikirite gite kwaria njeke ndio twina andu ta 5 matui othe mekugwa screening na acio menye ni aria bamenye na borithi wa traffic ya makoragwo haho kinjira JKN ya mbere nikuguo that's good kemuno nitukwendete muno ari othe muri kuria JKI na kuria Malindi airport may God bless you so much niguturumirira aria mwenja wa bururi mwe Kenya kawira gothe kari ruta ntugavariuite tondu we mushirika witu nima may God bless you so much umwetu na schedule very tight ndoko tukimulika maundu maigana ona ha na Reverend na najui Mr. Maina le tu join baadaye haria madamu gure tu join tukirekereria na no wega nguririkanie konza ni guthira rathira yetigarite boroti around 24 uguo konza ni guthira uguo kono urendaga konza phase 2 twamonirie konza se tudiona ithutia mionete ria turaingirije kuo ri turona nginya ni turendia raithi kuringana rwi konza phase 1 na 2 ni gwakwera ku ndu waingira ku ni guramenya ni irako winjari maitire gitiri haha uguo ndungiona bara twaingira ku ri ande gucendia tuguthie ru ajira hagu tuguthie ande gucendia turathire ku turaigua hena haraka kanyama he handu tukeraga haria athiriva he handu turia kanyama hau uguo kwa Kenya Meat Commission he mukawa wi hau cama ako hena nyama tuguthie nikuguo niguceria ku na koguo ri
twamonia Konza City ugo mundu aroya 3-2 kujete broti 24 akoni urenda Konza phase 2 na by the way yathira ndukaigwa tukigweta bei ingi thi wa 1M tondu ona tungiragwo ni kwendia 1M depending na kitu kuma haria Konza City na haria turiri we are talking of 3.5 kilometers na ndiracoka ndiraigwa magitwira ati 10 km radius kuma haria Konza City magakona interest na ho muno koguo you are among the beneficiaries wewe wike mathafu maku ciatigara broti 24 ukitaka then 0798 008 008 wow. Hena project yigitemegedagiria ha Balozi Ridge ndigarite broti 4 Balozi Ridge na niciya goro ni iria cia 2.6 nasirikana riko gwari akoro ni ukwenda broti icio ni very prime irari broti twera ofitigete broti 4 turendia 2.6 neke cie mita 300 kuma farafara ya Ramina ni highway ya Namanga cie ndagika 10 kuma Kitengela town na ni cie 50 by 100 ni njirigire na tugekira gate na ni handu hakitwo mashonets kugwa ikoni ugufatara nacio cia tigara ici inya muthenya rucio ni tugakorwo ho na kuria andu ngatwara makone Saturday kugwa ikono wende gutwarirwo mundu waku akone Saturday Balozi Ridge wabe igire deposit ya 500 peke yake icio ingi tuko ihinda ria mwaka mugima hau ni handu prime kuri we ureciria gwaka kamucie ga guikara kamucie ka retire handu we hathaka we ena mukaoretwo Eden Park we hau hakuhi na andu magakite mashonets kugwa ikoni ugufatara deposit ya 500 icio ingi urihe kwa ihinda ria mwaka mugima wenda kugura cash tugagwitia 2.4 tugakwereria 200 kwa ikoni ugufatara uka inbox yakwa 0798 008 008 0798 008 good Leo muthenya wa umuthi twi hakuhi kurikia testimony yaku yes na kiria gatumeteki hinda-ini ni tondu tuthia tukimifafanuaga to identify hega part wagereire tukamarehera tariu hindi ya twali site ni to identify rio horo wigie kihiko gia kundiri yake na nikio muthenya wa umuthi turenda kwariria maundu maria Ngoma Ahuthagira Kurehe ndiri kwi mundu wihagwo ni kuhika 2010 ena ginya futi kona kambuni ona fati kwa murimo that is it fati kwa murimo na visa no agire ona tiga togu murimo ekirite meka 20 ginya regeda na mana tadi tiga togu we murimo na nduri vira that's a point imagine we murimo ugo wathire no nduri vira ndiri eno irehagwo niki hena ndire nyingi tukumurika maundu 10 maria Ngoma Ahuthagira na ndokarigana no faruthi gainyari speed yake gainere speed yake madako mugeta terere tohonoketio ni grace the word grace the Greek word for the word grace charisma in fact the root of that word means God's speed kogo hede gaya ko he grace yake ri grace yori itumago thira speed ya ngai na idea ya ngai ri tio tuke delayed o enda gothie nayo speed yo no Ngoma no rehaga delay na stagnation thini wa muturire na nikigwo mundu ekorete borothi ati ni ndotaga ati nyumba nene twatharirie gwito gicagi iyo ni ndotaga nayo na hindi nginya ni atharirio na mugeka ringi no urotaga we nyumba-ini yo nikigucokagia nyumba-ini yo andu hothe na eno njeru softi kono na eno njeru in fact ufati kurota nginya maundu maku mathite na mbere na hau niho tukurora nginya kiroto gikoretwo gikimurikwo muno kigi andu gutura marotaga mecukuru kwa njeru mecukuru maturite hau mecukuru so ne kone delay ikorwo ciho na kire tukira tumatuhutie maundu maya ri tondu thini wa maundu maria ni ndanagerera ri thini wa bari ria ndanarwa cia kiroho ri no tone ni bari ndanagerera cia kiroho andu ri othe manoka tuhoe nao ere maigirite kwa Ngoma ningi muno kwa njiru borothi ndia makire muno in fact kuma twajeria testimony na ori ndete marajirie kwa yumeria in fact kuma twaje testimony andore mokite tumie makanisa na cio cigiritio kwa Ngoma na reke jari ndo tondu wa bata muno borothi ni nyonete undu wa maigania muno kuma twaria te kugwa ti murimo ni ndaimono kwena ciana nyingi muno na ndingi muno ginya ta muthuri urehetwo deliverance akorto kiko for the last 30 years ano ginya ndio dawa muthenya no mwikara kuri nake ri niguo racoka kono kubaigirio kwa Ngoma tene ciana ciothe cirehetwo ciragwa urari nacio kigwo ni cigiritio kwa Ngoma kuma tori maundu macio mothe kuma tori maundu macio barothi ohoro wa makis ni kuri twari ohoro wa makis kihuti ohoro wa mark dai story kona ndingi muno mokete mena maki taru he mundu ndehana ga testimony mutumia muiritu morokire wekiritwo makina bete atuta na bete cia black moko arotire tu agikiro bete na kuma hindi nginya agethi muthenya aiguage na bete guku ni aciguaga nginya uko moko in fact ati akiona nyoka cia muhamaguru nikiroto skimuha agithie ti kiroto-ini ru agethi aigua ni muhe maguru na ndeme rege kinya kuna ndotha ici muraturorera na muraigua uigua nginya nyamu ciikuo life ti kiroto-ini guku maguru-ini kindu kirathi aigua nyoka muhete haha eno borothi after kuhoya
ararotire nyokeo akimigucia kiuma aramigucia rauma agiukira rucini ha ni hahondoku na hena maka haria raumire nyokeo na nyokeo roturite mugiete tigo gwira mucogihitie ginya ndangirahikire in fact ndiramurire thaici ona ndo no makohoraniire ni uri ginya thakaritio so kuna ni kona ndingi muno after maundu maturaria na nikira tumagirwo mbica ni andu haha ti tharothi ndakomire ngiukira hano ndazi bai no wanyonire mbica ndendi akunire no wanyonirie na kuna actually mbica cia andu eri uhokira wina makitherio thio yes wera oguo ka gwitikia urakomire wi sawa hakiri mutumia uranyonia ati arakomire arakora agiukira ni mucore tatu ojire no ngicora mundu tatu etoro Frodo ntwaririe haha horo wakwenjo nginya tukokenja gwokere mwenje tukirihora nyamu ici cross nyumba ukaona nyoni du ino mahe mundu ramakiri muno okita kinjira ati gwake korokire nguru Frodo nguru tauni wana mena ko nguru ona kafegere gicagi nguru tauni nguru ndiuga tauni ati nyumba kwa nyumba ya mahiga tauni nguru irauma urwa gotongana na nguru kira so ina nguru fa na ati arakora nguru nyumba so ai maana mambo matoko tukiaria na tutirari gutene gatha tonani ati ngome na hinya turari gutone tonani ati ni mutoria no mariko mututikai noe devices yake tado phone ndio no rewe hone ati to honoka na wega gweta tukejire mundu maya to honoka ri tuiciragia bara cia kiroho ni cia thira tau ndikarwa na saitani tau mundu ni mathoka mamundu ni magira ndahonoka phone no wakwira ati mundu wa honoka ni magira kire wekaga wa honoka ri ni hego hinya wa kuhota gutoria mundu maria no tukuga ni mathira asa mwenye saitani ni akumaga thutha tondu ri ndo mwena wake ndikikoroga he maundu mathi na mbere ni Frodo maundu maria ndiraria haha hari ndiageragera mangi itari muhonoku magedageraga ndi muhonoku ni Frodo ndaitagwo ndi muhonoku ndiuga that's the thing nyokere ndaigure githii goko yathi ndi muhonoku ti ati ni tari muhonoku koguo ndi experience aga maundu mai tari muhonoku ndi akoragwo ni majini maya gwitu gutiarira guo tu gukirira nyokere yarira ku na monore wariraga nyumba ndakamirie sita gukundu gukoro ni sititwo itari muhonoku ihi siruga dori ya honoku so koguo bara ici ni ciukaga no mete megikira twekaga ri tukasio na ni gospel korogwo iho atwahonoka ni uguo ko Yesu ni tabarare ona ringi kuona kaundu kau kuga ucio ni ngoma tigana nake na ngituhota gukuhota tigo uguo kuga ati sidwe ngoma nagwo sidwe ai ngoja gituga sidwe But hena ga clip ria thikiriirie na mundu ria ndumagira ri arandumagira tandu wa muhunjira hunjagia akigena slip of the tongue uri gitwo kwari kindu hingizanie riu ya ndumagira tandu wa ki no ni handu wa gukapitalize no gwa hingizaniria kiari tondu gitwo kwari haho hingizanie ugwete kiugo kirote gwenda kugweta riu akihunjia ri ni muhunjia kene muno akigena ga slip of the tongue akigweta kaundu kana thabatara kugweta handu wa kugweta ngai akigweta saitani ke hone gugutumira so na ruwe ajira atiri ru aru andumagira kijira atiri tazikiriri uri raugire no muhuje se ndimwendete muno tado wa injiri ara utanaga na injiri njega no he point erugire uga atiri Jesu ari werine kuhinga ndukufo fote no kuhinga na kuhe ndukufote gutiagiririe saitani yoke okire kugeria umete kuhinga oguo kuhinga gwaku gutiragiria saitani okay ukugeria so araputaga atiriri ati korwo fasting na kuhoya kuria ri niko ugihotire kugiria saitani agiokire no ni okire so akuga ati kiria giateithirie Jesu gutoria saitani hingite ndukufote ti mahoya maria makuhinga ni kigo kiria nakio ruga atiri no hinge na no hoye no towe kiugo no gutorio tando mahoya maria matingitire saitani amwingitina kugwa ni kwandikitwo tondu riri wena wanjiririe nginya mahoya ukihoera mundu deliverance nduhoya mahoya ma kawaida we Faruthi niki atiriri ora kwi maundu mangi taruri na nigugo tonde mekweru me hahari Tuesday no ri ndirigataga ndira mara mohoite no marho manyoka andu mangi akohe mundu hano akuire mundu wothe uri kuhendetie andu aria makorito ni nyoka na ndiro migwa nginya nyoka igithie mwiri wao aria mumiri haria tukihoya Tuesday bare ria mari nayo Faruthi ibare mari nao danyi atange kinyitone andu atano Faruthi goko nyita hau no muntira Faruthi eri Faruthi atandatu ta mundu cio ni mundu muno aramwikie mugathie kundu kuria hende mwako marohoria na keruga ati nyoke tore nginya aigwa nginya in fact ukirugera njira nginya rigwa skills haha ero yakwo gugira ati arakorirwo ugu akorwo ni nyoke ria era sufa agirathi teno era mwikia kanwa erokera hata haha kuma ho voice yake kioro. Those are the things, those are the battles I don't experience. No ruwa korone ne baratere rego siria
tu ira turaragia na mundu ngira ati ararotire cenjanirie muthuru wake arahota ni acenja tajira ungirota ce koguo thi yake roho no acenjanirio ungicenjanirio mutumia ka muthuriete koguo no ukorwo wi nake no nduri nake no acenjanirio. That's battle. Ugo mko tu ni athire kabisa ni acenjanirio na ni gatu understand wacha mekuo waganga mekuo na bũrũri tumenye ona irumicie kuo no nĩ bata kũmenya we wĩyo na nĩ tuge na bũrũri nĩ gũkaha hĩndĩ ĩyo DNA nĩ gũkaha ndarĩrie maũndũ marĩa ndaugire mana matũmaga ũtorie ngoma mũndũ mana tũmatarĩrie wega maũndũ mana marĩa matũmaga mũndũ atorie ngoma completely atiga makiuga maheo tha ici ndamenya ta mai 10 no arenda macio mana ambe ama apply ndio na macio kiria kuko ni kuri mahoya ma kawaida yes na kuri mahoya matangĩinainia ngoma arafa uthiri na ni wega tugetiri tanari ho maundu maiko mabata muno Ngoma Ahuthagira ri tondu kahagurutha no hora mahoya na mahoya maya faruthi mundu ahoyaga tondu he mahoya mario Ngai agwikire hinya tumitaga supplication prayer ndijira muothe ndirabata tu wega waku muothe ndirabatara tu tha muothe tu njikira hinya muothe ni gerio ri muothe ndirare muno gutoria muothe ru ndirahoya muothe ni njiki no fu tuga wathi gukuma ngoma ndungihoya ri kana thi kukuma ngoma uge mwathani ukaingata ngoma yon mwathani ingata roho mwathani uringata na mundu cio ni kuhora kofi no nginya ko uwe mandiko ukihoya ihoya Jesu kuhinga na kuhoya atakiri kugotorire ngoma tu no nginya kuongererwo mandiko na nikio ungikorwo kihoya no nginya gutire mahoya mehinya bũrũri ta mahoya maria rahoyaga ugikuutaga Bible na mahoya ra apply na mandiko ria mugite ngoma mutoragia tondu Ngai ni atete kiugo giake kugira ritwa riake na Ngai ni the word of God is settled in heaven na ungienda kunyita Ngai wega munyite na mandiko make tondu gutire hindi Ngai agithii outside his word na ndirĩria andũ angĩ bũrũri ona ũngĩũkora thĩ atĩa ona ũngĩũka ũrute cioneki cihana atĩa as long as you are speaking outside the word of God kioneki kiuti kia Ngai kioneki giothe kiaragio no ndwothe waragio ubati ko in the word of God kumbe mahoya mothe mena mandiko ni mega muno no ukihoya mothe ni wega no ugite na mandiko maku Jehova turite ntamba mitondo yaku mothe ni tuhonete mothe ni ugite itamba ciothe twikirito mothe ni twiftiirie mothe ni ugite tuheaga meciria maku baba ndire gutangatha muthiru wako muhe meciria maku mwathani si ndire ahoya mahoya mena mandiko mothe ni we ni ugite aturi tuigagira mirango mihingure mwathani murango uyu ndungihingwo biacara ino ndire ahoya na mandiko mothe ni ugite ni tuthia mbere mothe ni gututhondekera njira we njira he na njira ndire ahoya na mandiko ngoma umuhinyagiriria haria augagiriria kugeria haria ndangihota undu urakihoya na mandiko no mwathani tu Jehova tu wonire tu ndigeneria baba wonire tu mwathani tu kama ka hau ka ndo thikagiririe arorio riri ngiari koja ngoma gakuoya koja gakinya gakuhingizenia kanjie kuhoyaga uria gutari niki tandu uranje kuhoya no na wathi ko kambi gucunga ya tandu arafu no gokumenya atiriri kwendu mahoya matekumenya Ngai ni aramaigua wesirige Ngai tatarakuigua ati niki mangi taranjigwo ati ndreitirwo niki hoya na ndirahoya mahoya ma ku complain ni guteta ati ru mwathani ndirehingite nduko thate aracoka aragaguka koja mwathani ndirakorekirite mbica Facebook mahuritwo ni mwiritu oria mwathani Ngai na mimi ndo mamenya bũrũri no ma fasting na mahoya ukagerio ona kwa nyumba hii ndiko kuhingwa tono wa fasting acha na titi no gwite na titi Ngai ni agutiganirie acha he mundu anjiri muhunjini mundu mara ndagerera ri ni ndari waka Ngai yako Ngai ndugite ndugugera magari ni bũrũri na Ngai ndugite te Satan ndoka kugeria ni ukageria ginya Satani ona ni kurehe miguu yake ona ni gutuma ma agent moke makugerie ndujurie ni gara matumito wa ici daisi bũrũri ara makoretwo agent kugora daisi kirege agoku kwa international major international ana jana goku marakuhura thimu wakora we tugukuraga ni tugwika suku muno gatumenya tere bũrũri thĩinĩ mũtũrĩre ũrĩa tũratũra ngoma nĩ endaga andũ manyitwo nĩ ndiri na ndiri iria irehagwo na kwĩna andũ ingĩ thaa ici na nĩ wega tuge ũũ kwĩna andũ ingĩ thaa ici tũrario mabatiĩ gũkorwo me millionaires right now kwĩna andũ ingĩ thaa ici tũrario ũguo mabatiĩ gũkorwo na ciana inya na thaa ici ndarĩ ona ũmwe ndiri ĩno nĩ ũrehete na kwĩ ndiri bũrũri thaa ici ũngĩaga kũndiri nayo ũngĩkũmenya ndiri ĩno nĩ ngoma ũrehete ngoma he maũndũ ahũthagĩra nigetha rehe ndiri na ndirĩguo ndĩrenda mũthenya ũmũthĩ tũcũrĩrie niĩ ndauire ndari na ndiri ya kĩhiko gĩakwa na bũrũri ndakwĩrire niĩ nginya ndica cia andũ aya nĩ ciũrĩte no mũgeri na mũirĩtu naguo ndũrenda ũkĩrĩa atĩ mũhikanie
we hau tu igwe no rigwa tumukere tu nake urigwa wega tumugaria nake no ndurenda kiugo gukirega kuikania in fact ndake nige jamu ile tugatiga niki ndasuka kumenya kumbe ni nide hoete na ndireiria so no ngire tukumenya ni maundu mariko wewe mwenye ungioha biashara yaku ni maundu mariko Satan ingehuthira kuhacia na icio igie na ndire ni maundu mariko Satan ingehuthira kuhanginya kiandiki kiu kigie na ndire and thĩinĩ wa Biblia kuna maundu macio maingi muno tutondu ukoro wa hairwo ciana cigituika magerio cio nginya uria mugi akiritwa ni uria da faruthi ndugire na Saturday na anointing service na ngako ngihoera ndothe kono ito ndothe kanitha-ini niki tondu kwina ndothe ici na ndaugire o mundu ucio ni mundu mugi mwana arafu ici no rigagia mundu ucio ni athomire no mutiarage nginya matiarage na muciari niki kiu kiara hina maundu macio mothe tundu turega na maundu ma mothe na we ona tuthikire no raturorera ndire ciothe etikio mothe na iguthira kundu gothe kwina stagnation ni ira disappear ngayonekane kama maundu magana maundu maigania mubangaga kindu na muthuri gigate years gitego kinyanira niki twihonega tucurikire maundu ma mothe tone niki na ngene getha tuteithie bũrũri ndũ gĩtũthomera maandĩko maya ketwanjĩrie ũndũ wa mbere nĩgetha rĩrĩ nĩ wega mũno ũndũ wa mbere bũrũri Ngoma Ahuthagira Kurehe ndirĩ nĩ maroho demonic spirits maroho haya eketũmbe twathiĩ thĩinĩ wa Thessalonike wa mbere Athesalonika wa mbere 2:18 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 18 yes rega atirire nigukorwo ni twendete muno guka kuri inyue na makiria nie Paulo nindageririe maita maingi no shaitani ni atugirireirie atsogerege hau ati nigukorwo ni twendete muno guka kuri inyue no uraria ni Paulo mundu ari nehe ucio the ciarho mundu hoyera nginya andu akuma kariuka mundu ahuthagirwo ni Ngai arandikira Thessalonike akamera ni nie nitugeretie guka kuri inyue muno ona ukire ndo maganga komiti na mundu ati murenda komiti mufange mundu ma biashara tauni mutora mufangaga mwaka mugimo utimitaga ona tigo guo mugabanga komiti na fiancé uria murenda guhikania no mutimitaga mutimenya niki furuga nie bangita guka kuri inyue gukire ndo mufanga nginya guka nginya ngimara tora mafanga guthie murimo agimga tora mafanga kuma murimo moke no gutihingaga ugu nigo mandiko marauga ati hau ati nigukorwo ni twendete muno guka kuri inyue nigukorwo ni twendete muno guka kuri inyue na makiria nie Paulo ni ndageririe maita maingi no shaitani ni atugirireirie aruga ni ageretie maita maingi ukina ndu mageretie maita maingi kama maundu makaremo no aruga no amugirireirie shaitani ni maji aikoforo ni ugo ni agererie ni shaitani ri no we one Paulo mundu andikite thutha New Testament mundu aragia na mundu tugathie nginya iguru ya gatatu mundu umeriru nginya ne Jesu akiguithanio skills ikiuma kiria akiro ni ndagutuma kuri Gentiles yuka hingora maitho mao no urari haha arugwa nie ni ndendete guka kuri nyu kaingi na ngabanga kaingi no ngagiririo meaning ni kuri na maroho magiragiriria andu no makugiririe wige biashara ufange miaka 5 kuiga biashara ndoigaga ona no ufange kuigura kambuni age guthi na mbere tondu kwina maroho marakugiriria so kindu kia mbere kirehaga ndiri the demonic spirit na nikio mothe faruthi arumuga ati ndahonoka utire daimono ni kurigigirageria we mwenyewe ndugathi na mbere na tareketwo ni hau tucokerere hau tuigure maruga atucokerere ni gukorwo ni twendete muno na ni maruga ati ni endete gukire ndu mendete wika maundu haha wina wendo ono kindete nginya kuhikania wina wendo ucio no ndu menya nikienia na mbere wina wendo na ta kora hurire manja bodi mano aregire kunjethera muthuri nginya ndigwo ruo waiguo na ti umwe kana eri na ni arata kwa gite kia mbere na ni marenda marigire kunjethera muthuri mena wendo fo ugate ni nyendete uga ni nyendete guka kuri inyue ni nyendete guka ona kuri ndo menda guka nginya ku studio nginya kuhoro bica ni marenda no matimenya nikigiragiriria ona kuri ndo maturaga ni guka tumiti taru he mutumio ungi wakenirie taru kimenyaga yona kuri ndo momanga muri momagoka guko ati na muhunje ni guka ujike deliverance nena wendo noka na tio mwakaneli Ngoma akagiriria ona tio ni Ngoma akagiriria Saitani ni agiragiriria ndumaroho moru reki hau harau ati nigukorwo ni twendete muno guka kuri inyue nigukorwo ni twendete muno guka kuri inyue na makiria ni Paulo ni Paulo makiria muno ni nyendete ni Paulo uriku
Jamba ina maguta magai jamba irahuthirwo ni ngai na njira nene muno jamba raria na ngai acoka ni ndageririe maita maingi utikugerio tageragia tonjiri baruthi ni nyendete ucio no mbere ni nyendete tu ni ageretie no mehe kwenda undu na kugeria na me no kote kwenda undu to no rigiririe mundu ndu atarenda ona kumu iga biacara ino no ndarenda uyu ni mundu arigiri no uyu ni arenda na ni ageretie na ndebe kwenda marenda na ni mageretie ni mendete pio na ni mageretie no saitani arakugiriria ni utoka kwariria eyo ni njire mwe saitani ahuthagira kurehe ndire mitoro-ini ya andu ai saitani ni ahuthagira marhota maya nigetha rehe ndire arafu agacoka kauga atia ni nyendete ni geretie kaingi ni ndageretie maita maingi no saitani ni atugirireirie saitani ngenda igatari twa succeedire ni atugirireirie ona towe ndari wike mari ingi ndauga tewe ni atugirireirie koguo me group mabangaga nayo na ndugicinda hoyagira thabari yo no ngire ngo ni hoyagira thabari na ni kiru kuma hau Paulo ndaiginuaga nginya githi kuhunjia handu eraga andu hoera itondo yathi kuhunjia ngai hingure murango wa kwaria to menya no uthio nginya kwaria ore mone kwaria nigere mane to interview oya na etando nginya interview nginya guku wira iri kaita ndeta mundu hakare mone kwaria na mundu ucio esawa nginya magome interview ya wira nginya hakuiturura by the way au mana fatane na thina no ndahota kwaria ndahota gwiaria oka akarira ngamure riu thithire tukirira ngakimurekereria akare mwafiu akanjire mama wana niguo njaragia riria ringi niki hari angiteithikira ni agiririo aruga ni twagirireirio rege kwina family igirireirio tha ici rege kwina kihiko kigirireirio tha ici rege kwina biashara tha ici igirireirio no twenda kwaria na inywe maroho macio ni mutoka kwaririo mothe matikomugiriria rege thiini wa Yesu Kristo na family ndio gatumenya atiriri akitome tuthomithie nufu kale Daniel 10:13 Daniel 10:13 Daniel 10:13 ha ni hafata muno Daniel 10:13 erega atiriri no riri munene wa uthamaki wa Perisia ni aingiriire mithenya 20 na umwe hindi yo nirio Mikaeli wa araikaria nene okire kundeithia tondu ni ndahingiriirio kuu hamwe na muthamaki wa Perisia tacokerege hau ati no riri muthamaki munene wa muthamaki wa Perisia ni agirireirie mithenya 20 na umwe no andu mamenyete atiriri one Danieli wahoyaga tondu hena guuri ari naguo nendaga mahoya macio make macokio no mahoya make magikara ndiko tondu wanu matari maracokio ndahothe statement maracokio ndugu zoka nguonie ni macoketie no ru mandiko mugita murika hindi ri okire kom after 21 days ri murika hindi okire ri kumwareria ri akimweraza mahoya makugia cokire muthenya mbere ohoire uri wahoire tu niguo macokire no hena uthamaki uri uthamakagira Persia ti muthamaki wa Persia uthamaki prince not the king ngai acokire muthenya ucio wahoyo riu acokire mahoya muthenya naki au batiriri muthenya uria wahoire wa mbere mahari go macokire nauma no turo tondu riri toko he magoko toko na ni acokirie we bangi macokirio December na no murahoera ni ungicenjetie muhoera hoera kindu kingi na ngi macokirio December macio mothamaki matirara riu na ndo nyita wega muno baruthi ni tondu kiria kena thiriti uza territory spirit tondu kwena muthamaki wa Persia na king of Persia na prince of Persia ri yari daimono area control the territory of Persia tondu thiini wa territory ni kuri daimono America ni kuri territory America ni kuri daimono control ki na no ikurege ikura na weginya kurege oni kuri daimono control na ikuru thiini wa Lord of the Spirit kuri daimono control thika kuri daimono control Murang'a that territory kabisa so aruga tiriri ha timothamaki wa Persia no gado mamenye timothamaki wa Persia is a prince of Persia ni daimono either wa kiroho na ni rahota ko gitera ki ko block muraika nguga uni hamakagia ni for kwa ginya tha icire da menya ne hau na to kinyi go gikioria no ngoria to ayo kaida ga ciuri ne go yagu kwiguru mwathani jokeria ha ya rutara nyita muraika girereirio tia no me tu mundu ragiririo muraika ore hagaja itandu arika wira wao ri nigo tutungatira nturi ari horo arika haha wira wao maruta yoriko guti mundu tai murika wake ona we na arika haha na ndena arika haha mundu murika wake arika sino matugitagira tukomete na hindi rathi barabara maundu mangito iri arika ni maruta wira ucio makugitira tatu na arika ni matutetagira arika bara ingia kire marwaga taru bara ingia na una kuwa rari ginya kire ari no me kwenda mundu athiite ginya auti ndurika kohoya muno taru kundu iria ko nduthite fasting ndito ndithite baba
Huko kuna uri hoyaga we nyumba urahoya muno kure tondu at least kuna mugithiete zigwikena no ru hindi arika cio makome wira muno no menye kwenye hindi ori uguhiririe iria ri home kuma tu methanaga na koja matendo makuhiriria makinya studio matingingira koja gukora kana mwaki makora Orang kata rita kona mehe na he ado kata jiguete te mai ko hiki magadi gwethamba Mombasa bete kora hika no igwa story kau no makwiria bete atike bora ta ko hiri garona to kau ndio no ko hane le rolera ona kiri mundu gede gwira te ne mera gwaginya ati we na bete do ya sumu nao te bete tado te he mara homa te bete te ko irie ini moyaga bete na kiku kiu yathirire hau bete yora kuma ini yathirire hau kihiko kiu ni muritu cio ni wagorire yathirire hau katari saitani lo mugiriria guthina bena kihiko tari ondire isi haha ru hare hamakage ne ha faruthi ni imagine Daniel hoya ngaigwo mahoya macio muthenya mbere naso natuma muraika ati thigwe faruthi mucokeria nja macini cio arabatara niyo ne acokio ani hacokie muriko yo gioka kiharuka go kuria raini ri agitungana na kiroho kiria kigitagira territory yothe ya Persia kiroho kiwikarite uguo nitagitu he data rigi watiriri hau ro tuthia na mbere tugaga andu romo na the ya kiroho gutuka ta he kihoro kihaha hindi wa hoya ri mahoya mambatagira hau ndakurire uria mahoya mambataga ati kwa hoyo ri mahoya mambataga tari ndogo to mahoya maringithani tu na the ya kiroho na ufumba nigo marika mugite thini wa Psalms 141 and verse number 2 mahana ufumba koguo hindi to hoya ithu ri mahoya maria mambataga tari ufumba makabata hake lure ungikoni urahoya ri macenjagie makauti ukandogo mako marabata mahana mwaki kuguo daimono cio cio thamaki wa keri iguru ria keri ri gutire first heaven na second heaven na third heaven so iguru ria keri ri ni kuo the king of queen of heaven ni kuo daimono cikaraga daimono cikaraga haha marho mari tuga marho mari laini maikaraga kundu kuriko kuguo ni marora mahoya maku makono mahoya maku makiambata kono macio mabatire macio mafaruthi macio mahana ndogo si macio ma na aurira thina bare ugikiraga mahoya ri na mwaki ugikiraga ri mathia mahana ru mwaki magatiga ruti ndogo ni mwaki mabagire mahana ndogo aurira hoya ri magathi mahana mwaki so aurira thina bare kuhoya nigo mahoya matenyitikaga makabata ugu magacoka ningi magaka araikari makinya kuri iguru ri araikari magakene wira gucokia to nio makidistributaga mahoya macio kuria na mariko mugite wa hoya koguririo egenagia muno gigite mariko gigito thani kuri iguru nigo mariko mugite Johana ni gito thani twikire twatara ufumba na ni mahoya mada uria thigu kau ni gatha ringi gathani kari bito gaka ni ga kevasi kani ga faruthi gaka ni ga maina wa marira gaka koje kamaina marira gethi tugegethi you see now tad orera hoya muno ri mariko mugite gathia kayurite mahoya kayura ni go ngai akoyaga ga tururwo kera muraika cokia mahoya macio na ru hane hothe na faruthi koragiro tatu gaku gekuota kai na mahoya mare maracoka kayura so do yuria kau ne hinga gacokio na nikiuga yuria gathani gaka mahoya nigo mariko mugite kuuriri thano mahoya ari mweri ri gathani kaure gatwarite ke haria thi gathani kau gatwarite ke haria thi yuria gathani gaku mahoya nigetha maharukio thino kugurire inyanya ithatu nigo mugite githoma na ithano inyanya nigo mathai mondo macio mothe kuno na maha magicokio ruko guore he kiroho kiharia raini muriko ria watumitwo na anja ya Danieli ri agioka kinyito ni kiroho kiu ruo ni wa makagia murika anyitwo te ni kiroho na no wena kiria na no mugithiri batara kuri ima umite kwenye umite process ni ya ngai iya umite akigiririo ko na tini kwemo nduko to rwano daimono dere oguo daimono are serious ne apa si te Daniel de kona aja so for 21 days agituka delayed te gaida soketie nige daimono ke anyita aja mari nduke cia daimono cio ne cia thirire cie ku nginya umuthi stia kuire we cie ku nginya umuthi igiriria andu inge muno bacie ne andu gana haha oguo macokire January last year lege mahoya bakumake ko macokire tene no rige kwina marhomo no komakegia ko block maundu ma mothe no he undu mo fo tukwenda tumenye wega muno he mamulaka tu na mo Daniel tare namo he mamulaka daisi ngai atuhete Daniel tare na mamulaka macio ati no tuhote kwareria marhomo macio na tumakirie no tuhote gukirie marhomo macio mothe manyitaga so kindu kia mbere Ngoma Ahuthagira Kurehe ndiri ni marho ona ngikinyita mundu ria mureka nake project
mubanganite wego ni project ndigwo kana nawe ona ndikurutithia ni wera nawe oguo ndikiroho ni kuri maroho mahuthikaga kurehe ndiri na ni wega muno ndo mamenye na buru thigo ndari wega muno tondu menya ukogo maroho marahurana na uko ndorega na maroho maya uguturohinyiririo igo ni ugathie no guku thi uthoge na thina na ni uru muno wakinye iguru muno ugiateithikire haha umia tene turagwa ati hati na thina ezirongisi no igere iguru ri uti na thina ukurikana Nigeria ya tene ginya ndugekira iratu ati ona ndurabatara gutonga ati gutonga ti kwega furuthi gutonga ni Bible na ndukana heni ni mundu gutonga ni kwega furuthi tiga ni besa haha indo ici ndungigura haha te ni besa kana tutigira besa ni cia bata na ni ngoda gwote undu uyu mwe ngima point yo kwi maundu mangi mabataraga besa batabataraga mahoya tari ndoke hoera nyumba yo raikara na ndio ndirenda mbia arake ngurie thiru tiro Easter no athire kuhe moro wa Jesu ari mutharabe-ini na Joseph ari mathea tondu ari mundu woikaine we na besa kamuthini kangethire kahoe kuria kangiakinyire kothe Pilato atia na gatingetikirio gate-ini so kiu kira tuma Joseph ari mathea ginya gate-ini ndagiririo ya Pilato agithi kuhe moro wa Jesu ni mundu woikaine mundu ena kanyamu arikira kuote kurio we thiogerie kuigira daisi ndothiugerie kuigira kwa president hari one ukonyitwo hane thigari u ni ni kaire tu akara hotiri goko toto toto ri ndo burugitwo kwaga mahinya we ni kwaga mahinya we na murao ri ko toto ri na murao ngethirigira nuru uri ri ndagethikiririo so Joseph ari mathia na kindu na tandu ena kanyamu ri nikio tikirio ginya kuheo mwiri aje atia so nikike muteithirie ne kanyamu gukuru kugiti mahoya ni kanyamu ai nyumba igiri ni kanyamu gakaga she said ona vacation ni turathiete ri ni kanyamu so ko we kundu gufataraga ha ni ha mahoya ha ni ha besa ha ni ha connection he ha ndora fatara faruthi ndora fatara makira mahoya na faruthi jugwa ha ogu kwi maundu mangi haha ura fatara tu connection negwa sio thiri ndo joria he kundu tari kuria turaingirira ira tundu turahitukire gate 1 2 3 4 5 6 7 yes utana kinyo ya mugwanja ri ukugera ku tiga ni mwemwe tu that's it uguo turaugaga twathi kuona ng'anie akabakariguo niyo ni muroka na ni ithuetereire hetukayo kahingurwo thimu yo ira niguo ndiretekirie aturathi atukiranaga na muratho thurai nake na reke ngwire ma hui connections ni njega tondu tutingia kinya haria ndungikinya he maundu mangi ufataraga azit no hakwa ena ndai muno ikugiragiririe ma unyitene na andu mangi guteithia mama ukuno ukana ta wa kinya na from the tikire gotona ko dio tono ndio tano topic ya witchcraft tuko he maundu matatu witchcraft ire haga thina muturire wa mundu wothe rahurona witchcraft he maundu matatu moneka thina witchcraft kindu kia mbere witchcraft ikaga isolation ugategwo ni andu ari othe mangi guteithia kuga kro mundu mugiteithania nake ni watigithukanio nake mundu rumungi kati ona mutingeraniria nake witchcraft iraga isolation aikora hona maroho ma witchcraft ohego isolation ugakorwo isolation gutiri wewe wike onake ni athire gutiri mundu ngirogama nawe adabaho ma witchcraft then number 2 iraga demonic soul ties igakohithania na ndora matangi guteithia okora ndora mwena ni aria matangi guteithia ni umuthia nao mundu ma njuga gathima karia ndikega muno ka Johana itha no ndikendete kau ndikendete gathima kau kari ka bara na gathima kau kai na ndothi arwaru kogu andu othe me hauri ni arwaru guti mundu guteithio ngi gutiri kindu kiuru ta gukorwo thiini wa githama ta kiu ati andu aria othe mwa ndenderia andu Sunday ani gucokera ha aikoga kurufu gaku nowe wi iguru thamaga kurufu kau sinu ni fatu ko thiini wa gurufu we ni wewe na bemwe uthi ko thiini wa kurufu rothi kwa ndu marago challenge wow guys furuthi ona ndo magura ngari muno ri ndo mori magura niki ungiona na kurufu gaku ati ni kagura ngari ngi ni prove kagwa ona ni gura teo gukendo mago challenge okena ore ne gwire biashara no jige ni wega prove kagwo ta imagine kurufu kari ore ri ati ni wewe no mehokete ati we no ati utangieria ati tiga ndokinge gotha ni kautura gufkega ikara na ndo mage go challenge thina ndo maiguru gukira no ti ndote no wewe na bemwe ano horagirwo thimu akurufu kautikega
ndo hindi ugachari jone mundu hau ona ndugeka ndu kiu ni kindu kiuru muno Freddy ndu wakere ni ngwenda nigetha nyonie ndo na ihenya ri undu wakere no wabata muno Ngoma Ahuthagira Kurehe ndiri ni bitika misi bitika cia misi Freddy tuthomere thini wa 1 Peter chapter 3 verse 7 tuthomere 1 Peter chapter number 3 verse number 7 1 Peter chapter number 3 verse number 7 verse 7 rega atiriri yes oguo noguo wona inyua athuri mwagireirwo ni guturania na atumia anyu na njira ya ugi mukimatiaga tondu ni aruti a wira hamwe na inyui na tondu matire hinya muingi wa mwiri ta inyui ningi tondu muriagai hamwe na atumia anyu akiheo kia utugi wa muoyo ikagai uguo niguo gutikage undu ungigirireria mahoya manyu koguo heke higisa mungihigisa na nyumba ona mwahoya mage ukinya na nikio ndigwite muhunjia ungi ugatiriri wame muhitanitie na mutumia aba mbugithani thana hoya no wira atuhu Freddy gokwera muthani gokuhitha tigo tabothoma Efeso-inya kitero toriria ndo me haha niki ungiona roho kihe point yo niki he andu thaici ona mutiani na muthuri mwena merigana mutomoraniria na ni murahoya mahoya macio matirathi handu mari haha Efeso-inya mwari wa 27 Ajiri 26 na 27 26 yes mwarakara mutikehie ate mwarakara mutikehie kurakara ni kwehia kurakara ni kwehia kurakara ti mehia no arakara ndukehia that's it niguo maruga mutikare riua rithwe uri na marakara ndikana anyita kuguo cokera rige Freddy hotana thi hokienda mwarakara mutikehie kuguo bai muno atwatirire mwarakara murathigeria no urakare no ndukehie ha nere ukinyaga ru no wehia na marakara mariko mugenda ndugetikire mutikareke riua rithwe ona marakara kuguo mutikareke akomo muthuri na mutumia mutikareke akomo ciana na aciari mutikareke akomo ri aruti wira mutikareke guthwe na marakara ni nduge na Freddy ici to guthwa wiki ethirete namo abasi ngiugite ati ru hokienda ona mutikana he mucukani kamweke botigia koguo ri kungithwa ringithwa wina marakara saitani ona kanya so he handu saitani aikohingano saitani endete kuhuthira Freddy ndakuri ndari murakari muno na ndakuri nginya Ngoma Ahuthagira kanya kau no no aje challenge imwe yaku aria wanyitukagirio ni hau ndana weakness yo muno kwa ndari murakari muno andu aria marakara makarigithia ngirathi gakua na Ngoma Ahuthagira kaundu kau kunyita na kuhinyiriria na ni kuri andu nginya ndai turaria kiria Ngoma Ahuthagira ni marakara macio kiria Ngoma Ahuthagira ni kuhinyiria mundu na marakara macio ugako muthuri atumia tikiri jigu yo motha ni rogo shot miothe mwi haha ugoro mama atumia riega muno andu me ringi ni ukoraga na emotional koguo ni marakaraga na ihenya gukira athurie na marakara ni maragia muno ko to koroma akwario kiugo mo wate supa kuruma kiundu ge uthesa kuruma mo wa haba wika ati ruma ogiaga ruo we mugeria hapana anaweza viwa nirukana hedio gutiri kihiko gitare issues gutiri andu mataga ku disagree including na niende yao ndira mutariria ni ukuraga wita America na matatu nitwakwa ngiri kabisa na kiria tofati gwika ndu gwetikiria rithwe tandu ria thwa saitani ona gakanya no na kanya ekurehe ndiri na togo mwathie kuhoya maundu macio ni mekuhinda mahoya manyu so koguo dispute sigo kathini wa gikaro mutigwana na muthuri mutigwana na kiria na mutiera na geria riu na mwenyomba mwaranagira na turatathi mahoya manyu egotuka ndire kana mwaragia kugerera ciana ni thiwire thoguo no kirumaga mwana ni muthuri waruma nyukwa kuo erugire murende hereirio so ucio no nduge Freddy no wafata muno Ngoma Ahuthagira kuhinyiriria andu na kurehe ndiri dispute na basi ya Peter amandu magutara mamithome ndona ginya hau kia dada hau na ne ndu mataire kuhathoma muno especially ya mehiko-ini
Barothi thoma. Au ndikie barothi. Tuthomere hau. Thoma ndikie barothi. Tuthome hau ndeke thoma igwe. Reke njoke mugwanja. Anjiriria hau. Oguo noguo na inyuĩ athuri mwagĩrĩirwo nĩ gũtũrania na atumia anyu na njĩra ya ũgĩ. Botige ati tũrania na njĩra kĩ? Nĩ mararirio atumia kana athuri. Athuri mwathani rogoco. Aiko we hau. Tagi mũthuri umwe hau wĩre okay. Ehe. Oguo nĩ gũtũrania na atumia anyu na njĩra ya ũgĩ. Na njĩra ya ũgĩ. Mũkĩmateaga. Nĩ marabatie kũmatea. Athuri matee kĩ? No me athuri twendete gũteo mũno. Athuri twendete gũteo mũno no ti gũteana. Harafu mũkĩmateaga tondũ nĩ arutia wĩra hamwe na inyuĩ. Koguo nĩ arutia wĩra hamwe na ithuĩ. Na tondũ matirĩ hinya mũingĩ wa mwĩrĩ ta inyuĩ. Matirĩ hinya ti wa kĩroho tondũ wa mwĩrĩ. Ningĩ tondũ mũrĩagai o hamwe na atumia anyu a kĩheo kĩa ũtugi wa mwĩrĩ. Nĩguo kĩtoga kĩ? We share grace of God. So mimi nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ na ũiguano grace ĩyo tũtiramĩshare. Ĩkagai ũguo nĩguo gũtikagĩe ũndũ ũngĩgirĩrĩria mahoya manyu. Yes. Ngĩrĩkĩrĩria. Au. Ngũmwĩra inyuothe atĩrĩ mũtũranagie mũiguanĩte mũndũ na ũrĩa ũngĩ mũiguanagĩre tha ningĩ mwendanage ta ciana cia nyina ũmwe na mũtuĩke atana na mũikarage mwenyihĩtie. That's it. That's it. So aiko gwĩ kĩndũ kĩrehete ndirĩ barothi nĩ haha na nĩ ketwarie mabarothi. Ũmũthĩ ũrĩ twĩna mawife rĩ tũngĩbanga project tũrĩerĩ arafu twage kuiguithania nĩ gũthiĩ na mbere. Aca ndĩngĩthiĩ na mbere ona mũrohĩtanie ta ndĩtie kwenda mũrokorwo nĩ waragũconnectaga ĩkiragĩra hau kwenda nĩ hũthagĩra kaũndũ kau ndũkĩmũhũrĩre thimũ okorwo na namba mũhũrĩre thimũ na nĩ andũ no metikanire hamwe nani kuna maũndũ maingĩ manarũgama nĩ tondũ wa ihiko na nĩ tuge o barothi tuge tuge o tonde igwira ũru mũno nĩ ũronire kĩrĩa tũreka ka ihenya karoragirwo gakaroragirwo haha nĩ njamba ĩno ya Ethiopia. Oh yes. Na nakuna issue icio mũno kuna mũndũ nĩ oragwo na reke tuge o sister ndũgĩikare hau oragwo nĩgetha Ngai ateo ndũngĩikara hau atĩ ũrĩa andũ atĩ dema nĩ ũgũtemwo ũngĩona kwana karo mũno rĩ ona mũndũ nĩ ambaga kũra na hau gathi kũnyua cigara ũgakora nĩ ahorera rĩu kũikara hau no na mũthuri arakarira nĩ oire kĩ kana mũthuri nĩ wega nĩ twĩyũragia mũno nĩ twĩyũragia mũno nĩkĩ we nĩkĩ na nĩ wona mũtumia nĩ wa kahiũ we kahiũ tiga gũcumia kwĩgita tiguoya beftere abothi na hau bohere hũrĩra thimũ tũthiĩ na hau tũkanyua cai hũrĩra thimũ mũthiĩ na hau na mũrata waku mũnyue cai ndũtige wĩikara hau kote kũragwo kabisa na kũu nĩkĩo ũrona kĩrĩa nĩ ũronire nginya andũ angĩ ikona ũkĩaria mũno tondũ nĩ ogende nginya andũ angĩ ũrĩa maragĩtinio moko nginya andũ angĩ magagĩcinwo baitho nginya mũndũ nĩ acinwo so ũndũ wa gatatũ Ngoma Ahuthagira nĩ andũ nĩ mũraciruga ngũtha ũnjũrage ngũndũ meranaga na mũico kagũthũ na nĩ gatuge atĩrĩrĩ reke mũndũ gwĩta boy thĩinĩ ngiuma hau ũngĩkaigua mũthuri wakwa itirĩko na ndĩkũraga we kana mũtumia akiuga ndĩkũraga tiga kwasimu mĩario ĩyo nĩ tondũ mĩario yathiĩ ya kĩroho henda mũno cioyaga ona kũgotaga na itherũ mĩario thĩ ya kĩroho we nĩ hingagio nĩ wega ũkanje mĩario na mahoya mothe nĩ mĩario thĩ mũgarũ ndamĩkanje thĩinĩ wa kĩhiko to Ngoma no amĩhũthĩre mĩario ĩyo ti ũguo no mũrakanagĩra mũtumia kana gĩthiĩ tone kana nĩ ũgũteithĩka wĩra-inĩ ũkona mũtumia nĩ oho mũthuri wake wĩra-inĩ nĩ aroga wĩra na nĩ agĩkoraga na kanua thiĩ ũcio wĩra wĩteaga naguo rĩ tũgũkĩona ũrĩa harĩ gũkinyia kuisha nĩ oha wĩra ona mũthuri agũbutwo nĩ agũbutwo kuma wambĩrĩria wĩra fulani noguo mũciĩ wagire thayũ tiga ta ũguo kuma mwanjie gũtwarana na cĩra na nĩ wega atumia mwĩ haha ũngĩtũra ũrongoragĩria mũthuri cĩra ũcio cĩra no akahagwo koguo mĩario ĩrĩa ĩraria they are very powerful na nĩ wega ũkĩmenya atĩrĩrĩ ndũgetĩkĩrie Ngoma kanya hau andũ barothi Ngoma nĩ ahũthagĩra andũ kũrehe ndiri na thiĩ thome hau tũndĩkwenda tũthome na thaa ici thiĩ thome thĩinĩ wa Exodus ndama 2:15 nginya 17 andũ bũrũri mekwa andũ thaa na ngwĩciria assistant producer nĩ gwĩkĩra verse icio andũ ngĩra metia verse icio na gĩthũngũ andũ ngĩ gĩkũnĩka maikaragĩra nĩ tũigĩte cigekĩragwo ci cia gĩthũngũ nĩgetha andũ mahote gũcithoma baadaye but Exodus chapter 2 verse 15 and 17 Exodus kwĩrĩtu airĩtu Jethro mathiaga gũtaha maĩ harĩa na athuri angĩ imwana
ciarithagia cikamakora hau cikamaingata magatora hau matemanyuithia mai mari nyuithia aya manyua niguo mareka kunyuithia inva nginya muthenya no mateithio ne Musa baba makinya mucio no menya morite ka muthe moka tene atia tondu nginya baba ne amenyerete no nginya mari cererwo na matiecera gutwa matithiete tene macera tondu makinya haria kunyuitheria mai he andu angi matenda manyue mai mamaingataga gukiri andu maingataga andu matikanyuithio mai ugathi kunyuithia ndi ciaku mai makuingata gukiri andu thaisi promotion niyo kire tumete ndukahe promotion ni mundu wi haria no uga ndukahe promotion gukiri andu thaisi kire gituma nginya ndukahe marwa mawira ni mundu huthikaga furuthi ni kure andu mahuthika ni ngoma kugiriria andu aria angi makona furuthi ni athere ma kare andu igana mahurire makanjirwo tenda intentionally ni mundu ana ukire mundu agiririo hikio ni mundu ucio agithia kiuga ati we wari nongi no ugire tandu no oragire mundu no gathi kuhika tigo guo ni ari mwana kugia mwana faruthi ka kugia mwana kuga ndo haike nigana mahiketie kiria mena ciana na magatonga ati muhotanaga ate nangani ni wini ari mwana mwana kai ni me mwana ndakuria kuhikira kwaje mwana wa wainaina na jigua tamaragia wandare ciwa jigua gatamaragia ni mwana ucio ri ni kurehe thina ruretiriri atiriri aya mena ciana ri mwenda mathieku mwenda mathieku na ringi mundu ucio na tikwenda ndire ringi mundu ucio na thire kinyitwo ke hinya the point tigo guo ona ungitari unginjui twira guthika muthuri wake mwire twira miaka 21 na kana muthuri ni akua riu egwika atia na ni akua ona tigo guo madam ndira hostite haha ina Rose atigirwo andu tatu ni mahithani na muthuri we ngoci no ni history iria hutanitie maundu maigana ona haha ni eguka atakuja hapa by the way ni eguka tukirikia riu ri ena tatu riu ndakagie mundu athieko abi ana gukina ndo mahikite kinya rumana ciana ito magathie wega that's the point so tukanugete mundu mwana na family katwario kida mundu na mwana ikia that is it ikia akatukio tingi magikungiki ni niona wengi sana ana tukona ndo mahikite kinya mevaji na magatigana that is it ndio ndio kama taarifa mwana ni rehi ukwaja nari Facebook hende ngenge kunja ndo maratari thako yuri atiri kono mamuthuri piu mamuno ahikire mamwire to vaji ma na gani akoya mundu ngitari vaji kuri nikiaga gwe vaji tariwo kora airetu rege mega sorry to say this ntoragia nao TikTok tucoketa ukona live turathi live kinya TikTok tukariria aingi akwanja magaire mathino tangenda kuigua na bane ne andu aria mari gaf mena ciana guku na banene niku guo ri urenda akahika ku hoti akahika koja na forune andu agafuga ya mundu ajire muuje andu agafutwaririe tutwina andu nikio ginya twandaga wa masturbation aigi twarie tundu hindi ode ai marire twathire mathaa meri na ori aigi marire matingenda kuhika mathina matahe ungirarutire testimony yake ginya ndiramuiguira tha tondu eri maruta testimony maroigire mathierirwo ni arata murata agakweheria gwaku ugakora muthuri waku na murata guo eni ka Samsoni ata kamutumia Samsoni meka uhiki katathire na best man adrama soka mundu akiri murata mundu furuthi tathikiriria naisi andu matakwiri agikurutia mundu koi wabiria ha mundu mwigana we weakness ici no gwetha ona ndo yari gukire ndo thaisi ari mamaingirire matumita mahurunjuke ni andu na nikio ni wega hindi nginya wina gathina ga kihiko ti mundu othe uri itururagira ucio gwe provide anja ona kinya biashara ri atake mundu othe uri haga uri weka ugwikora na igire yo ugora ni aigire visa ndio merigo yenyu ona ukire andu angi tafadhi komera tene wetha visa meguthi kuhinga makuhoere na mahaya macino moru we metagwo self prayer metagwo spiritual witchcraft ni moru muno furuthi hinde ndirutana 9 levels of witchcraft siko si 9 ndito garikia ri witchcraft mone andu mahoya na gerando kuri andu thaisi mahuthika kurehe ndiri kuri andu ari angi okuno mundu fulani tu few no uragiriria ginya ukiri andu ginya thaisi nio migode fati kugayano na he mundu tenda mugundo cio gayanio na ni mundu tu mugundo no urehaga funjo ku mukeiguithaniria goka undu kugayano na ni mundu tu na ringana ni wanyu rege ni anko na niwe tu kwa jare de ucia wendo hare tukudira nacio ndio na he mugeni ndio nake haha uka kwariria tukwariria andu aya
Uguo ni ngumwethere ihinda na ndika twihata barire no tuku. Riu no kule no mutheja. Kira. Tugwetha segment. Turaririria maundu. Turiaragia cararuku. Maundu maria makiria. Ona ti ungi ni namu ko ni we namu. Namu ni murata wakwa. Tutakuwa tunaongea hapa. Watu wasaidia marauga matingihika wataolewa. Ndio maundu maria mathaini bio. Ona okoro no athireirwo ni murata ti kuga ate arata othe ni uru kana okoro atunyirwo ni murata. That is it. Ona okoro atunyirwo ni sister tauna sister no. Kwa hiyo story ndirekire ngũcio irara ni hihi Saturday. Ucio riu ri murata amutunyire na mario na murata ucio riu uyu ageikio nja kwa jari nja wa bururi akibidwa shoke Kenya tondu ni moyana nogi na bururi ntukubata hoya meja bururi tondu korwo mundu gathire moja wa bururi manikara miaka 10 ndarioka. Tigo gwecoka akiguthuiteke akigia thina wa guku baru na guku na munyiginyigi agicoka kibidi acoke Kenya murata ni yakora baruthi kwendu mahuthika kurehe ndiri andu ndiga na nuga jokere ha baruthi undu wa gweta ntumacokere tiga kuheana maundu maku nginya magoka na maciana ciaku nginya maundu ti mundu othe expose akwati kuheana no guo we kama teko huthika ai dojorie kani mfruzi gatari arata kwa mathitukira mamudeda wa divorce pa yeni arata nduga arata kwa mathithe makina mema mwana wako negeria kwa Ngoma na makana kamonia fio kuja araria maundu makiria ma Ngoma pio kuja aramamenya karugo mamenya atia ruguje marga ofini maduri kido hidio iduranga kiria na ni arata arata so ni kuri arata mathukagiria andu aria angi makarehe ndire thini wa maundu na wimenyere arata acio ukiri arata mathukithi nginya hiko cia andu taigwe esi wa George Zariga but Bible is clear if you divorce don't marry again God see that as a prostitute baruthi ri ta matumeriri etopike mitagate bandu tonto acuthirie horo ucio twaroria maundu macio mothe mundu gwitwo esi tumeretie topic yo ha topic yo na di kana hetagwo atia itometirie to kwaje tukira rifaire wega twaririe maundu macio ma kihiko kana yari kihiko one twaririe atiriri mundu atigana afati kuhikania bas ni twakavire topic yo kana mundu atigana ni guo ni kuhikania ni afati kuhikania kana kuhika twameria topic na megi ndamenya ni mari etherwo karinkaga uri ikimekira karinkika uri ngweci no gacaragio ni assistant producer yes tudukeho na twekiritia ngana gikuyu kai koyo kare mukambono afati gwika ati na magere kiria tukirikia kwaria guthi mundu na kiuria emphasize wega bibirikali nikuguo ri esini gubatara athie ho nigetha hetukire wega nigetha atwire atiriri hau aroiga ndiha ati Teresa anasema kabate leo siendi lunch ndio juguru gatito ati waobewe kwa sababu ati wale walienda nje mtu amekaa kama 20 years by the agree enda kuri heke sida sofa akiri kio maraji ni kio mathia mundu contract ya thira keruhia Farothi ndakuri heke sida sofa ga yangorire yari tirike muno tando muthurire amana mutumia ne wathite nja matikanirie ati eguthie for 3 years for 2 years nigetha soke okay na soke yire muthuri mathie ki ruathi kore ukihingicana aikara miaka mugwanja no ni atumagira muthuri ki mbeca no nake muthuri ri ati akira mundu gwikara uguo ati akio mundu akumuruta ihoru maikare nake rukugo makareaga mbeca cia mutumia na uyo akuruta iho ru henda mutumia okire ri bali mutumia aragira muno kimani ndiakire na okuruta ihoru githie ndiagecoka ni rabatara kuruta ihoru ni uria ru nake muthuri ati ni turamenyana ni te ru mwikare muri ri ru kesi yari uguo uyu tando aiko ni mani marakihititie na munene yoka uraruta ihoru no nduruto ihoru ni mwene ada maikari oringio wow thank you ugo bodo wa ngati badai thank you nione kana hinya birore tiro kiuria kiwe mwaka okoro ndu wa tunyu muthuri ni bestie haujui kitu na mungi sisi bado tukona tara nini nini ona kaugitunyu no tugufatara kumurika ona na muoka ndenga mwira yes niki kingitumwo tunyu muthuri bestie yako tika waida kama maundu ndio na bestie ingi ndina bestie agite gutunyo niki ndina bestie ya koguo ri ni tugufatara tumurike kiini tondu riri
kwa hota gukorwo area based yaku ni umuheaga information ya gwaku muno ifrodi kugikoriri kitobe tukihava kitonyeririe to turari horo maroho ikugikorwo rigi mutumia uyu he maroho makoma nake tuko tano menye ugikaitio korwo ni rora rota hedo marakoma nawe tuko umenye urutagwo tamako imuthuri ukaheta mako ri andu ananja ikugikorwo rigi muthuri yo nake aturaga ekaga masturbation na giko ka masturbation ile mutumia ri ndagika na gikeno koguo wofa some na nja limpo garaiga nie wakwa menire uguo tuhu na diana muona na mundu na ameokoka sana tathoma kiuri kiu ringi he handu itananyita akimumena tuhu tini wakwa menire uguo tuhu na diana muona na mundu na ameokoka sana farodhi ni diresiria ni tuhu taru mothe ri we agiaria no muthuri agiaria ndagiuga ni tuhu au tu farodhi tugatiriri na tu sothiri hede muno farodhi dio kahatu kome tumekome ha mithambo-ini spect tumetaga spect of osmodeus na farodhi to hede to kakurekereria ri ni kaje tigiri analyze that is the spirit of small demon ile erutaga wira atia to ndio kagira hiko in fact tuga mundu the one divorce ana utogana na demon ino handu no demon ikorwo against hiko osmodeus demon atakaga hiko osmodeus demon na ndio tumaga hiko nyinge muno cithuke ntuko sothiro ule utaga wira wow na ndecire mwitu gukijia hau thundeme twina schedule ihanda ihu no riu ri utotoro murika maundu maigana matatu twatigia mangi mugwanja ugo twina gathabari twatigia mangi mugwanja na kile kila tuma tutikamahanyukie twenda kuhena into details tutiendaga kuhanyuka una gutuika he mundu wa urigene na inywe kunagenero murengi uko murarenga topic ici mukuiganga ni mukarora fulani mwacoka mugatigana nayo mumenye tumwiroreirie uguo muriganirwo ona he ungjira baruthi ni gakurigane Thursday ati ni muigene muriro akire gituma makanitha matigakure na mutire mwaria kuma hindi yo mutumia igara akigara akahurira thie kuri ha mundu nigyo yanyariki ati mwaririe ati mukari hario mutihutire red magic ginya thaa ici no arikana anyway gaire weokagu de goda uga ikisturu whatever ni yota spiritual has from a man then tukaachana kabisa those days warotire na spiritual husband magitigana na muthuri ni gwara confirm ha hogu kuri andu muruga hena ginya ratiro ho awiru mundu gutunya ndu roho wa wiru we anyway twina horo muingi muno ati ti munakata too soon ati ogo mesema ino no igire horo na muingi uyo na ihinda twina rio we have time no nginya twarie maundu macio mothe haha nginya macio ma wendo zima tunapeana yes ni gugu andu matikamake mahinda twinamo kindu kiria andu megwika ni mahote guturumirira yes we uta subscribe to make sure no subscribe nigetha riri uhote gwika atia uhote gufuata topic ici ciothe nigetha nginya ukiuria kirio kamba kurwa kahena topic tu ana cover ina gicokia rudo rehete thina farodhi sahihi tumeanza sahihi tu hata Thursday hatukua na kama tungekosa kukuja leo Bisamaina Omenyereri wa Israeli gaike hoti weota hotagwo warekwa wekwa nawe gosora wambararete igoro ria irema dongori shako igwane twekaga okengi waku no tawario wa yotheri waku arere kweduma derire irie gotora kweraga
Wow, twacokereria oro ringi he mugeni guto joinaga wakamwiria tukihoete twendaga maundu mothe mahoerwo niguo turarikirie kuria rais tondu tutikwenda nyamu icio iragirireria cirarehe ndire eni so koguo karibu sana oro ringi haria hothe uri ngwihoka ona ndai kuhendeka cigana nigetha hote go subscribe rora hau thika ni subscribe te hinya subscribe like video no kodu kuraikite thihe wandikitwo like make sure no wa like na nigetha ukorwo ri party ya ndwa ingi aria maturumagirira muno makiria ona iko ni ukwenda kuingira join utuike party na witu kana member ingiro hau ha join na nigetha tukoragwo turi andu a family imwe ndikuguo maundu macio mangi mugwanja tukamurika next week turi ona ihinda na turi hana platform iri haha niguo turathi ninge nwega ninge ndondo makibati akimenya maundu maingi ni matukanie mata nginya kurigana ni maria twanjirie namo na no amenya nginya hena maria mana nikuguo Mr. Maina karibu sana. Yes, definitely. Asante sana. Yes. Na ndaikena ni kumuona muri wega niguo mwina thayo. Yes. Ndona ndukata ya Ngai ikiri roho wega tuli Ngai ni ukure twa kanitha twagura mirango. Yes. Na iyo tuli ku wega na maladi ni njega. Yes. No turathira mbere na kwira Ngai ni wega ni tondu so far so good ni tuonete guho kwa Ngai kuna andu marahuragira makanjuria niki tutarakuona tondu heka uri bakoma tunyithanĩtie ati makuona maranyona makuona manjaga makanjuria ko rathire ku ndio kuo turabete kwa wambere turabete kwagania na title cia kure Diapwani. Yes. Na no ndemere a good progress na ne jo wiki no githina tukumahe report njega nego koguo andu a Diapwani mwikare mwichojo tondu tukumuhe report njega ni wega mamenye turenda kumuheaneria site visit niguo turenda kumuhe title. Yes. Koguo turaciheka ciothe hamwe nigetha mundu akainuka na nyamo yake if possible na ni title cia Diapwani ngwiciria gwikinya ni rucio hwaini ri tutirenda kwanira kindu hatari turenda kwanira tunyitete guo tumira tiri ino title ya Diapwani. Yes. Andu makome tayari koguo guti kundu ndirathiete no wira wao ndirarutaga na mutungatiri agenagia to ni njugaga undu umwe we akeria mwena uyu ungi na ni ndimeraga mwena uyu ungi tondu maundu mano nginya maritwarana nego no nginya maritwarana tondu no nginya ukimathoma thamaki wa matuini na kugo umenya guikara guku nego nigetha wagithi kura wika maundu me sawa ndikio tana mera turari vacation. Oh, by the way turari nake kuria turari turakirite hamwe turambite guthi kuhoreria hakiri turari ku in short tutira ndake ngwire afu muturire ni fani tu maridi no tutina kinya Diapwani tundu muthenya wa Diapwani muthenya wa Diapwani turari o maridi no tutinenda kuingira mwena ucio na mutukate ni wega ngwire ha ngwire atiriri ona Ngai agiturathimaga ri ni nya ndathimaga ni ndu acio ko njika kande ni njambe no ma ararihire vacation iyo yothe no aramurire kuma ndege kuria turakomire kiria turariaga ngari ria turahuthagira ku maundu mothe nikio rathimagwo no niko urangona atiriri makiria mangiri mana maci wow ukera mundu atiriri we ukamura mwarie akura hendeke mwe tu nikukuhurira agakura ucio hwaini ukamenya ucio ndari sawa kana no athire atoro vacation hani ni mbeca ucio ndari sawa nuri wa mutwara kuria ri agathie ageka factory reset agacoka back to the basics agacoka ruga refresh ni andutaga ngia iwakenda kumenya ndi munoguri ni nyuma hana document ati ni wenda atware document ungihura na mbica umutumire no ngacitwara na bahasha aje ungihurire WhatsApp tudalia tiri na imagine mundu mutumire pin number akamutumira na WhatsApp agathie aga print agagurehera akandehera na mundu ungivondeire uria gukite ngamenya njambe ina gathina na nikaminoga no ni ndu ora atari no we twathia tu homo na ni tondu mundu rekagwire ndu ifarothi ona na tuigana kiruga muri kimeka gwira you are my son ani gutaraga kogudeka you are my son ani gutara ni gwira atiri wona kumuthomera fure ugite ugitimia kae acha wati ho wa uginiriri kuna watiriri andu ani magathiriria andu akuru maramera
no tuko tuigananite no menya kungitano kungitano gutigenja ni nyingire we hatu maundu mufundithio to muturire ndaru twari handu hangi arafundithio maundu maigana ona uri ndu mwira atiriri ona wathukuma ri wimenyeria ati ni uri kahinda gaku ga ukihuruka tondu no korwo urathukuma uige thiini wa Guinness Book of Records ati we niwe mundu wa mbere gukorwo na mbeca nyingi Africans twina thina to ndege iria turaigagira urakora thiri kuota ni athungu almost akuhi ndege ngima wakora Africans ni anini na region ni Africans ya mehau ni ale mathiete US kana makimenyete guthithia muno merari Easter na Easter maita maingi agukumoi guthukuma guthukuma ona wetigana kugucia muno ri ungerera muthenya ucio kituga ni ugeretie twona riria ringi twathiete yo nake ndiagerete kugia no ngereno wari hegero ingiheo hewira njurutite ngeje kurathima one kuma twomenyana ni urugamite na igongona cia andu aria ngureheire nima Pastor Garuya Rev Cephas hau kwajari hau muno ndi muira ni urugamite na Virginia yes ni mwenyewe ngarihirwo vacation yes na naona ti ciringi igiri ni ngaguriro ginya mirango niki we imagine riko guori na undu amwe na muno yatiriri kuma hindi yo ri handu mirango hingike ri ithie hingo kite makiria kai guthiaga atia by the way mutukatiri kai guthiaga atia ore raheana ri niguo ngai akongagirira tukuriko na Biblia mundu ronjorithagia taranda yake ri uria tonjorithirie atunyirwe yo ikine ore ronjorithia nini hari undu ungikiuga ati waheana muno ni ciroka muno uthire manager ecio thi ako yatire tayuri uratwara ku umwe ndathi kuheana agweta mbe ugitwarie no ni so far so good reke njuge tukereire ngai ni tondu ni tuonete wega wake ni atugitirite na reke ngura baruthi ona gukorwo tari handu haragutura ri ni kiama kia ngai gukorwo hana uguo hana ri ni kiama andu meciria atiriri ati kirathimo ri ati ni gutongogira manyumba maingi na mabeca maingi ni no ugiginya mbeca nyingi na wage thayu no korwo na mundu marakugia na mundu kino akona tuni ndo ne mundu mugite atiriri ati nari korwo ni no gucenjanirie kire othe ndina kio joy mwiro wakwa kunengere wakwa ni nyambiririe zero nyambiririe zero we wikara mathina wacio ndinamo of which is not possible ogwo ri reke tuge ngai nya twendete iyo na kuri andu marauga no mende tuike aratao kuringana ni urahota guikara na arata wega no uri togio uratanyura heka ni mukarathi murata urata ni munyamaranio no haka ni nyamarite ni munyamaranio no nie no kurehera ngurehagira ni ndagwita tuthie handu kamenya bas hau uratawira guri munyamaranio kanyamu wi tondema no ndirutania uratare munyamaranio no naguo ri nyuke da gwithimwo ndugakenya mario ni mundu coka kure nduri hakiri nuko na ndumana mana shaya by the way kuna ndumana shaya uno mitare murata piu ugeka ugathia next thing nira na murata ko beta milioni anekere murata ngetha murata ko muke hari ari murata gacoka kamura atiriri uto no agombeire ri ugutora unyinagira nwetare ria kona mbeca ngunengere acoka ria kwa thimu ucio ti urata ucio ni nyamaranio ria mundu good tukirio ku brother yes riko guo ni juhe no hino ni tungia kimera cia Barrows Ridge kamwirio merete ka undu uwe ugita gweka tondu we nawe othini wora tocio ri wega ngunyamaragie kidogo tondu woguo irathimo irokira uri Barrows Ridge ni ira diaponi igathie na mweri na riu he handu hangi ningi turorete kuingira na honda menya twambitie kuria na saidi Barrows Ridge ngui nona wanya no guha uguo ndego tengiukira na giti giki tondu ndo ndirakindari tara hori heka wenyu ure kurathia na mbere yes koguo maundu ni mega muno uri Barrows Ridge yetagwo Barrows Ridge ni tondu ni yaku mere cia Barrows Ridge ni ngumera Barrows Ridge ri itigetie brotinya no ndu murangania na Barrows Ridge ni ati andu aria mamigurite ri no igua makiaria ciayo na undu ucio ni wamba ukamainainia tondu one project ya 2.6 project ihuthu kiria we expectaga kindu prime na kindu ki handu ngiaka na kindu kiega we ati ono thiete oguo ri ni kindu ingikuhurira thimu na ngo direct witware we wiki tondu ni kindu gi barabara-ini koguo ni kindu accessible kuma haria university ya KAG iri guthie hau ni kilomita 3 kuma barabara main ya Namanga highway ni mita 300 kuma Gitengera tauni ni ndagika 10 koguo na riria mundu aguthie kuona do expect ati ni gukuhe negative feedback athiaga akona na akenda na tariu he mundu kuhuria thimu rucini mundu ndari ndware ngiamba guthie kuria Malindi na ngamutora Saturday kiroko tene muno twarikanira thaa 2 cia rucini koguo ri mundu wothe urenda kuigithia haria Barrows Ridge ti project ati na raithi
na ni mundu wihariirie kugura no mundu athia kwendia enda mugunda nguthie njakite ugo ni mundu wirinde kunya gwaka ni mundu ngiaka kamucie gake ka retire amini we ni handu heigite ni project nginya tuirigire tugekira gate na irare buroti 12 na kuigwa buroti icio already nyanya ni thiuri tika undu kahuthu tondu 2.6 kehinda giki weti besha nini no mundu ukarora kiri arenderio ono gikaga mathabu ugatiga gwika mathabu ukona atiri iko deposit ni 500 ri ndure Kenya bende cirutei na tudicio ngirutira ma ihinda ine turamahe mwaka mugimai na oho ni tumaigeire gaburoti ona igwa Diaponi ni rathirire buroti icio cia kuheana cia Balozi Ridge ciraigirwo kando riu koguo buroti ya mundu wothe wagurire kana mundu wothe wagura Balozi Ridge already secured kule Diaponi ona ici tutendetie cia Balozi Ridge buroti yanyu ni njige kando kule Diaponi uguo wona wagura project ino 2.6 already we muigire buroti Diaponi ya free na taito ready sawa sawa. Number 2 Balozi Ridge ni uraigirira deposit ya 500 icio ukariha kahora kwa ihinda ria mwaka mugima kuguo wina time ya kuhota kuriha na tondu gutiri mundu umenya uria gwaikara rucio hota kurikia kuriha ugathire Kenya kire murio wakwa kanyumba ni ndigago ngamuteithia atia na toni ndiacoka Kenya na ihenya ri murio wakwa ngithia ke hawa kire handu hega kuko no ukona mundu ungienda ndimutware Saturday kiroko tu ni gathie ku Saturday kiroko gutwara andu ugakorwo ho muthenya wa Saturday na unyone inbox 0798008008 nigetha ngutware uthio kone na believe you me tikindo kiria wona gokaga kwenda no nginya ukenda so 0798008008 uka inbox yakwa ngagutwara nigetha uhote kwirorera orocio korori mwega na rucio tugakorwo kuo na na uguo tugakorwo tukiheana buroti iria 5 cia Diaponi iria twari tuheane riu koguo rucio kwina draw kore site ine. Thank you muno Balozi wa mahoro mwega. Yes. Na kende marigende mere we watiriri. Murikana tukiambia Diaponi ri. He buroti twara na 5. Yes. Na tukiuga tutue no gakorwo ahotanite buroti iyo. Ona tutiu tukahuthira njiririku no tuomenyaga ati andu atano makagia na buroti ira tukamaheci ta kiheo yo kome hamwe na ithui. Na ngucio muthenya wa rucio ri. Etagwo the D-Day. Muthenya wa rucio andu atano ri ni makagia na buroti. Na o mundu amenyo ndumwe. Buroti namba yake niyo ticket namba yake. Negwa. Buroti namba yaku niyo ticket namba yaku. Koguo wona twanira oguo no titu twanira na process. Koguo gakoro wigirire buroti kuma kwa malad hatari marihi. Riu ria tware kora ndika ndu kumera uhoro wa project arat. Tukimera kuma riu kuria Diaponi ri. Riu turathie kuria matu. Na good news na tiriri. Matu Miami Gardens is now ready. Matu Miami Gardens. Miami Gardens. Miami Gardens Miami ri. Umenya Miami tire tore guku by the way. Yes. Ni tore na kuria. Na andu aria moyo horo na kuria wega na maigwa oigwa kiko Miami. Ni umenyaga mundu oigwa mundu iga Miami ni umenyaga wega. Ni uyo thaka. Ni uyo thaka wa kuguo na kuria Miami. Riu tukire na Miami ya Kenya. Kuria mwena wa Matu. Na tuko tukibiriguria mwena muthenya wa rekejuga next week. Daikaro mundu marathie wega. No ngiguo ni gubatara Matu. Yes. Tukore inbox. Indo ciothe ciho tayari abo igagera inbox ni undu ariri ni undu ukwiria bara ukwiria kanitha ukwiria thibitari we ucagirie mbere tondu twathi kwa ndio tuguthie marathoni na maundu makire mega makiria koguo maundu macio mothe mathiete wega Matu Miami Gardens riu ready sasa hiyo iko tayari ngenda kuria cia Matu Miami Gardens ri niwe namba yako. Yes namba yako ni 0720 203 721 0720 203 721 ona kana ya Balozi 0798 008 008 008 008 Matu Miami Gardens. Yes huko buroti ri 50 by 100. Yes bei ni 250,000 ukore mundu wa cash. Kuri mundu wa cash na cash arari ihinda ria mweri umwe. Wa installment ni 580 to 80,000. Yes deposit 50,000 balance meri tatu. Koguo ni kugatha mundu wa cash ri the minimum deposit ni 50. Kure Balozi ri kure ni kagoro ndaithia kure ni kagoro ndaithia ihenya riaku hiyo ndio bahati yako. Yes haraka yako ndio bahati yako na goja humiza matumbo kana ndio kikiwa unige te goja humiza matumbo waogira mugonde humiza goja ri shatu iname wewe koguo Miami Gardens kuna matu yori tayari tuthiete wega
Riu baruthi Yes. wanya no guo kari ndoka tondu twari na kari ko by the way na kuma tuma kure kare ni hindi twaugaga turagika thondeka mirango kuguo na no tukeba twirwa tiriri wakinyire ku by the way by the way baruthi hindi kugera hau ni kuona mirango ntukirite mirango yothe yathi yothe nginya wa Mr. Maina mirango yothe ni mikire by the way raici iguru kiretu mitwayo ko twekirite ri ntandu he mitira fatara kurutwiria kugerea kire asateria no the ni mikire yothe actually ni mikire no kamwe kanini tuko haria mbere nitano haraka habartagi yota na tando hota ni ariko muthi guici ni gayukirwo kabisa in fact kanini ndi kukombata mahiga mothe next week ni roof yes good riu gwiciria atiriri tugire kiogora kiuru nginya twake tugire kiogora no nginya twake na no nginya githire na o ni wira ngai turutaga no nginya turute na no guthira twatige twari horo wa cuma tukeba tukiutika we pending na riu ni nani ona giko guo ri hari uria ngukite turamya ni wira ngai turaruta hari oka undu ngukite uguo ni undu wa kuhura njeki ndure na guthi na mbere pio tu pasa tu retire cuma na ciori ekwenda atiri na ukorate ndira kanyamu ngukite na kombe thewi karehe bakare mundu anyiteire tondu thitima ni ciuraga ona kana network atithima that's good kanithe thie na mbere ni tondu wira ngai no nginya thie na mbere that's so nice eno nyumba tutirakira ati mutungatiri agaikaraga kuu nima ati akesi tiru mnare ni kuu uguo na yake uikare nayo ino ni nyumba ya ngai na wira wa ngai ni muingi muno ni aruti ukoragwo wagite ndio wega mumenyi mundu ndaheanaga ni gukorwo nacio uheanaga ni ngoro actually igogona ni ngoro tondu kurwa andu aria mena cio nio maheanaga ndakwira kanitha ucio ngiarikire muthenya wa mbere ngoro nicio na ngora ndiraumagaye muno atiriri kwina andu makomplainaga arĩa maraheana muno by the way mundu ucio ni umagagia muno rori uyo twendaga thinda kwina andu makomplainaga arĩa maraheana muno mundu utangĩhota ku understand no twakĩte tondu wĩra wa ngai rĩ reke tũrute ũguo hana rĩu mũtungatĩri rĩ kanitha no nginya ĩrĩke nĩ tondũ ũguo nĩguo kũrĩ by fire by force nĩguo kiogora no nginya kĩrĩke na hĩndĩ ĩngĩ baruthi rĩ he andũ mũtigire hĩ twamba tũtigĩre hau ũguo agacuma tũkarĩ hĩndĩ ĩngĩ mathaa nĩ mathira ũguo tũgĩtiga tukiuga reverend nĩ egũtwĩra atĩrĩrĩ tuguka haha tondu iria twethaga nĩ ciiganire rĩ kĩrĩa gĩkuongerereka tũgũbatara kuongerera mbia cigana ndiamenya tũgĩte gacuma or something nĩguo tũgĩte cuma by the way reke njuge atĩrĩ baruthi kana ũkinyetie kũ rĩu tũrakuga njuge atĩrĩrĩ amera baruthi icio nĩ 153 nĩ njĩro cikutagira thĩinĩ wa kanitha wow 153 oh my god itera ngai na twaria no tungatoe wake urotherema tatabarie kiugo itume twari kirathimo wega mwathani turagucokeria ngatho ndi tandu wa igongona riri ndugateno mwathani awa aruta twarathimithia wira ucio wake mwathani projects ciake ciothe twacihingurithia nĩga mũthamaki tandu okorwo ũmwĩkĩrĩte mũrigo wa kanitha waku ũguo mũthamaki aruta ndakaga mũthamaki na arĩa angĩ marutĩte haha tũhũrithie maũndũ mao wĩgocithie nao thĩinĩ wa Yesu Yesu Kristo hana twĩtĩkia amen wow tibeza nini we uri tutwire kanitha ukinyete hari tugete riri by the way andũ merutire mũno andũ nĩ merutire nĩ kuma hĩndĩ ĩyo ndĩrongema merutire koguo rĩ nĩ tugomera gothe nĩ mĩa sawa actually nĩ mĩtume yothe tugero itigarĩte mabati mothe mesa actually tureke mathabu macio ma mabati na kĩ na tuge iria citũmĩtwo thaa istoraria rĩ icio actually nĩ kuiga na mabati na cigane cuma wow edia kuria nĩ cigotomo iyo magothe cuma actually maruma tũraria rĩ ona ti makou tũrĩ horo wa plaster na ici cia kanitha wow tutirari horo wa mabati rĩu tondũ already mabati na cuma na mĩrango ĩ sawa rĩu tũrari horo nĩ plaster tũrekĩra rĩu plaster na ici icio atirĩ ũndũ ũngĩ na bali ici itirĩ goro athire ici iroka mbicigana icio rĩti mbeca nyingĩ tũkũnyitũkage tũtakuharĩirie nĩ gĩtũmi teke kwĩrĩ
Mura yeka nyumba yake ni ndeke mura yeka nyumba yake waba wikara thina etagwo BQ QS quantity surveyor gutari indo ciothe na bei ciacio nigetha ukamenyaga atiriri account yaku itigete milioni 2 no wira ndurathi no riu uyu ngucio nake nyoe ngai uraruta wira uriku ne hara hakinya hakere ndo mara ne ngai rome hari ndekuri hagithima tamaka hatumukire githima hau kanitha-ini wao matire magura mai na gitihuaga oria maraka nogo mai maroga oria turaka nogo mai mongaga no rika ni hokanitha wengira akoragwo kanjo tondu ndio maigua ndio ngakura tu mai macio mai makanjo macio mai ti makanjo kiume githima kira tumukire imagine gitihuaga hau ni hokanitha ucio ngirari na hatirari githima oyo wambia gwakwo niguo kirokire kiratundukana korogete koroga yothe nona kanitha ucio othe githima kiu nikio korogete mai macio mothe. So miracles still exist. Yes. No ndira hoya mwathani githima kiu kanitha yari kagitikahwa to no ikorogeia no korogeia kineanete giake gicoke kihwe no ndira mwathani tu reke githima kiu twage akira wega gituike wira ati ngai ni akihũthĩrire woka kanitha itareke ngure tiriri ni mundu mamwe andu maragia no mundu mamwe mako mana tare biara yes ogebe waka kanitha ate githima gitumike hau uguo ile provide mai mothe ma waka kanitha yo imagine from nowhere ono mai mothe maheagwo kuu no hau hatiri bwana we ni wimbo akore ugia mundu ni mai uzo mundu gete mai mothe tukothe makome ate me kilomita tukona mundu wikira mita macio neke ucio urari mucango wa ngai madakwira ma ucio mucango wake iyo urathiriti na tolagere na gari iyo atoka ndio mokire taranya moyanyu ai ona ni meguka ni okay no ginyo gya kuruta construction fee yake ria ranya moyanyu ni hutie ona homete kuma hau homete kuma mufere tutorira na lesi no mufere tutorira na kuma mufere rungu haya that's it bade rugurwa kandidato ne tagine na mwana theini no tutihothagira ginya mai macio metagine nigithima kira ngai atuthurire nigithima kira ngai atuthurire ki hau yo turakewira ithima no iratuthurire yo watuthurire hagari githima ni atuthurire giake mundu ngai aturaguga ni ndimenya gora guthiaga agakia nugo oria kanitha rabata noguo kirongerere yes but oria tigo go mai noguo mambatagira na tha ici ingi akoti na mwako gisa o haria ho gitikohwa tigo go ndandora ginya kogite mai wiki ona wiki igire kio gitihoaga nona kugithima kiu githima guthi kuyonera ni mwenyewe ona ni wejitania na kio guthi kuyonera nere to kana ni ndaro ndo ni makiri ndakionire to ni tondu tarorie ni ndakionirio ni ne guthi hondo kione na ndira bara mai bau ucoke uje mai macio ri make kanitha imagine wega wa ngai ri imagine just imagine odo cio ginya tha ici ino me dia ka kanitha ni atendeki ihi ndenderie actually na budget icio ciothe ruri tonagera reka na budget almost ta ngiri million twendie ngimenya ruici taune nyingi muno tugikira pillars tukira ma pillars ugo tukira mabati tuthomage ici ngiri at least ciagio kana eto akirikia baadaye no rego kinyire ngai akinjiguithi aka okone gukoma to ne gikwama wadigo ci kuri mundu uri waka kanitha githembe kanitha werako irako tari ya mabati ndo ni ne yo akire kathi nduru tate karo ndora kwa no ryo ngaga nyumba kama mabati niguo irako ni aiga na ti kanitha ya ciringi igiri na basa ndio wanakulia shimba la tolini akeko ya idea mwana kwa kanyo basha ukoboria furati mwana kwa furati wakaga kegwire ona foundation ndo ngirite ugerito hiro ni bei ya thiri ona haya thi kuje mweroge wina soma ungegeta hadi ko kabo gatikana ihorage mai bese siginde ciathira utiro ndungi no nyumba ya ngai ri hutagia korosia ndu athiri mabati I mean isicio cirare bicigana njoi Disemwe no ene kinene no isicio kinene se Disemwe giciraga isicio cia 10,000 isicio cia 10,000 wena dice cigana ni ndirica 12 iguru ni thuke mathabu macio ngwire ndu ndiramenya athuri akana ni mererora program ino aria meka mathabu hindi ri maundu weka mathabu mambie gutumari no menye mathabu macio meka gotwe hau na ne maikara mangi gogo kama twari hau kama kukura nikyo wathomire riu ri
Dirisha mweli irari cio cia ngiriko minigu. Yes. Dirisha iria nene taro wenda ugitonina ni. Nuto kuhuthira ni undu wa manyua mundu wa gwikira ri. Tugutua tukwa cio dirisha ciothe ni nene. Tuhuthire that cost ni wa cost ya gwikira. Itigu. Eni. So dirisha mwe ni ngiriko minigu. Na tokeria oguo ri ugikirugamirira dirisha mwe wiki. Eni. Ugikirugamirira dirisha mwe wiki. Aikoni maromire migambo. Nituri ari uhoro wa dirisha. Aikoni mirango ni arugamiriru uguo ri. Nituri ari uhoro wa dirisha. Ate dirisha iguru tu kokaru kaitagira ngira andu matira. Ti uguo ri. Nituri ari uhoro wa dirisha. Birikari. Iyo na interpretation tamudu aguoda. Iyo ni interpretation ya mundu amuoda. Dirisha ri hingo ni kugiaga riera thini. Nuri, kwina dirisha igana ku. But the dirisha komne igire. Iguru ni dirisha 16. Iguru ni igire dirisha ke 1 2 3. Even I'm not wrong, don't I dirisha idadatu. So that is 12 plus 16 plus 6 is on dirisha 34. Dirisha 34 ri mundu we dirisha yake. Adu 34. Eni. Mundu we dirisha yake. Adu 34 peke yake. Mundu we dirisha yake. That is simple. When I take water kuya dirisha ri kanyamo kari ungihota guikia ri wiki kuruta thimiti ya gwikira dirisha yo ikira ona thimiti ga ikira ona du dirisha Etagwo bati. Bati no ndumwe ni bati cio ni bari mwe Mundu anakani kamodo ga ni bari mwe mundu anakani kamodo ga ni bari mwe Kodie si ona kama ina mari ari enda kona githima heru marugo na tamaenda kona githima kiu kiu uri ati twenda ukiona githima kiu we mugoka tuthie site visit ya tuna open day site visit ona mundu sara rauga ati ona kuria Heavens Gate ri ati gwatuthukire githima kina mai mahiu they have hot well used to the whole place na niguo marahũthĩra mbeca nyingĩ magetha marona ni ndirori maĩ macio no manyuo mahana atia tutigete rĩrĩ andũ arĩa mathimaga maĩ metagwo mbere andũ arĩa mathimaga maĩ matuire ka nginya no mathambio na ma heni ita sisi ai water okay ngwire macio no manyuo tondũ mũtuthũri wa mo rĩ ndagĩtuthũra maĩ moru that is it tuthũra maĩ moru rĩu pastor aya dirisha ici nĩ dirisha 34 mundu wa dirisha yake tulikio horo uyu mundu wa dirisha yake ngiri 10 ucio horo ucio thire andu 34 we utekota kuruta icio 10 nduruteirio kuona yes namba akiri 0726 511 792 0726 511 792 ona wegina ruta wera 0716 kana binayo haha idi nayo haha 0716 508 751 bas issue na ciothe iraruta Peter Kinothia Karanja Karanja Kinothia kana Peter Kinothia Karanja no gwicie yarutaga Peter Karanja haya ngwandika matatu tondu kuri mundu utangi fatara macio mere ni undu wa Sendwave ndukoguo ri namba akiri icio hau na ndekireke tumajiki yo uri ndianutire kuri andu matendaga gucanga mendaga kuruta kindu nikio ndoiga ni dirisha 34 dirisha ici 34 ri o dirisha rari ngiri 10 we assume that ni undu wa bati na maundu maria mangi ndukoguo ri nduhe dirisha yaku wi wike we ni uge dirisha ko ngima na icio mituki nigetha at least tuhote gwika uria riu ri Millicent tumakiria ngai gukuhotithia tondu tutimenya bei ya bati tha ici na nona dirisha icio ni nyingi rikugu kiria ngai gukuhotia gukiongererwo nima so thank you so much and may God bless you so much One that dirisha ni 34 now dirisha ni ngiri 10 icio cia ngiri 10 tutigeka telefoni uthi ni nyabe ngure icio cia dirisha cigana iri ana ni tangi gitigwo ndegana ni ne dirisha emwe oringi ona ni dirisha emwe tutikonaga ni gutaira wa ngai tutikonaga ni gutaira wa ngai ona ni dirisha emwe ri ona frothi dirisha emwe dirisha emwe iyo dirisha ni ithatu Ile dirisha data wani ruku tukine murango ondo ya ndeke ngure ri na dirisha tuli tuko kwa baridi kegure nuona muheani wa mbeca cia kugura dirisha igiri ndakikuhe dirisha igiri ugamite nga that is it
Au kuhedisha vipte. Ndio ndio ni shigiri for the dinisia. That is it. For the dinisia kudaga kwa yeye ndirete ka. Yeni. Na bakiri cio ndekira hau 0726511792. Koguo ri ndirisha ithatu ni ciehera. Turari horo wa ndirisha 31. Yes. Turari horo wa ndirisha 31. Grace ino gwiciria Grace ino ni zerete muno kiria company no yani hena ndukina kindu muingiritie riu amotho ndaye ora kega ikira ho gozo kuheana riu kwe ndu gatiriri ni ngurutite studio ni mara studio ona ke ka ni kurikanya higinya hedu ke meheanire dimiti nyike muno ni amugucirie na moko no ra muthie ginya kaitha ko ndo ora nyithie ndo kana ni zako gucia ni mugo in short okituragucania kindu kiho na kwa andu mona tukirathimo matigatete yes Pauline akiuga na kene kugura yake next week Pauline kugura yake next week ishagire disha inya twari horo tutige disha 30 yes that's good Pauline na Kevin ko ni araigua ndike handu Pauline wow disha inya na reke kwira barothi yes ndu ga disha cia kuingiria ruhuho wa njira atia ngare he maundu mangi hiko cyo cyo muhuje nyo kora wonaje tigara na nyonaga ni hari ure wonaga we I will buy one on Saturday yes tutige disha 29 wow tutige 29 tutige disha 29 guthiete wega muno icio iratumwo nacio na kaireke nguire ndukana wira wa Ngai wira Ngai aganyurikiriga na ndukanetigire kuruta wira wa Ngai ndukanetigire gwaka kanitha Ngai ni we yakagira ena andu ake ndakora baruthi korwo mutungatiri athite agwada uhogonia yake ya nyumba ya ngorofa ithano madakora uko ndigikunukite haria Frothi ndi akorire mundu ira wera ndi cie kugura dirisa uri wagurire dirisa ndari na wira na he kundu rutaga wira ndari hago haya uri wira ithano uri dirisa ithano yes ino no amenyetirwo ni mundu rautagira wira akimbura muri musara wa mwaka muima toro uguo acoka bosi yake aramwita ruho kuria kugera utaga wira aramwongera musara na aramwe ni gift mingi meri igiri ni akumwongera ringi muge turatire ni haha uguo dirisha mundu uri uguo guri ni wangarie kugura dirisha haha toka ni mwagweta darika na kugura dirisha wow uguo ni Ngai ekire uguo Ngai amhotanire ai mutumira urajirire muhunjia kuma tomenyana bagithira muhunjia ni Ngai uria njikire mama mutumia ucio atigirwo ni muthuru wake ati muthuru wake ndakahota nginya kuri nyumba in fact ndiraga muhunjia ndigo kuhitha na kurika ndo ajira muhunjia ndira utumataidi na aro ataithia ratuma after 2 weeks ri okona mundu ucio riu ni ariho makiria kuma 600 tuthi na iguru o mweri na tigirwo ni muthuri tondu ndira ati ndakahota kuri nyumba ajirie kuma erutira daisi ogirwo musara muno wa wira wake wow anyway that's good it's a good testimony by the way tutige dirisha cigana 29 it's a good testimony na tukiari horo wa dirisha ri turari horo wa icicio cia ngiri 10 koguo andu mamenya ni icicio turari horo wacio riu icicio tugacioya tari dirisha mundu we dirisha yake riu ikirwo icicio no wega Frothi kinya maruga ati menda kuongerera ta Pauline ni ongerera ni tugucitara iga tucitara ta dirisha wabia rutarari yes ngoro wodi mutari wa mathabu ndaraga no andu kinya ukaruta thimu na wakatwira abo muhore ya dibu dimu ici riu ndira kugatiriri ni andu marona gathiria makona andu makirathimwo marika woniki ni Frothi ngwira gatiriri yes no tuhe ni mundu no tuhe nawe ngiri 10 ni cia kwathie huthire na rucio ngori tari kindu na ngiri 10 we cia kwahero ri no cikoci cikembiriria kieru kia muturire waku gutumine ki no yo ngiri 10 rute ngiri 1 taithi uhane tare thimo waku no uguo gitikahwa mai ngiri 10 tuke milioni Grace Daro iga moja ni yangu moja ni yake tuthige to D8 hato thite ro Frothi ari ange no matarahota kuruta dirisha nyimba marike no maikie kanyamu karia mena ko thiini wa namba ya 0726 511792 eko he matumite hino ukigwete nigetha makigwe ni iroka no murauta ko wanga ni no ona matu ona tothie matu muko ni ndo broti 10 ni ndo broti 20 ni ndo 5 Grace no kire na Grace no ona ge connected na Grace no ni connected na Grace so rugire atiriri inyu murani support ri Grace ira ngorogo nayo you are taking that grace so haria we connected na hore o take that grace
iconic grace ya dormant ri iconic grace ira there mahari you tap that grace yes so grace no haginya maundu ni macio nginya cera kuria kiria kanitha-ini bali ngora kiria ukumura Sunday mwe kwaja Sunday mwe ri zera Sunday mwe ni ngenda guka ndoneka matu-ine ndukoigwa uguo ni ndirokira ni ndirokira tuthiire katigate wao ndiwe ready Regina David ona ni niguikia kindu baadaye thank you tugetie dirisha 28 ndio mundu wa dirisha yake dirisha yangu gwikira icio ni 10,000 koguo ri tutigetie dirisha 28 tumana dirisha 34 okuru mundu ga 10 na ona ndugitie wikira dirisha igiri kana dirisha ithatu kana nginya ithano we wike nduri mugiriririe Jane Wangari mimi nitatuma 2k thank you so much tondu mabati ni maiganie tugucikia ku thank you so much otuthiite wega muno makiria kuri aria maraikia haria 0726511792 0726511792 kana 0716508751 0716 na wabe gutiri kindu kiga togu Mr. Maineka tondu riri kuri andu mararugama makaheana mbeca icio na kuwa ndoini icira ikio nyumba-ine ya Ngai kigongona-ine iri ari oraikiria ri no mage guguthura marakwira nowe nigetha moe no ha Ngai ti kubahatisha tari maya mwaka wako uragwire ira nagira huthete milioni 5 ndamuona nako tukotorakite kanitha nako turakite kanitha no ngeri agiye oye uri wira wa Ngai ri wega wira wa Ngai wa urutari ni uri marihi tuko ni siasa wagwa no wagwa ndakwira wagwa no wagwa na ndu ona ari wahete mbeca nyingi ndungithi kumetia ndira mbia cia kwa woe kimero no wira wa Ngai wa urutari uri no kuri akimagira abaruthi kingi maheanaga mbeca itari njega masomo gacigira ni aya ni andu memenyerere kwari masigiraga kwari masigiraga Bade polling ni atuma matano haha Lydia ena grimo haha thank you Magdalene matano haha wow Faith Mary haha Susan kenda haha sino maratuma haha uguo that's good udora gene muno baro nyatiri yes mana no tukima haha uguo uhoro icio tuko tugiciro horogi tukima icio to riganitie na icio na jokere gituga icio dirisha imwe rari 10,000 toti dirisha iria nini ndu twacikombine ciothe hamwe ati Lidia ni wa okeri ati yaketine ni maita meri ati aruta ithano aya Lidia ni ule wa okeri ati aruta nuthu ule wa riri sahani ule jeje kwendio okori hapo ule nguragera okikuma kuri we okuragira ni wocio ndeithitio ni wocio na bale wajile kwa kero mwega mwega akiri kunyi wa ginya kule na faruja jale na mwile tiri abire gutesti na ni mundu ti mwega ndibe ndakuragira thayo agurira testi nona ukine kindu very sensitive na gikwira atiriri tondu njuru testi nani gimura thikereria gikwira atiriri umenyere ugicoka mwega muno ndwakonyura uthondeka guo tondu ndori enderia ri ungathi urethira ni magandu magacokerera ungijenu ugicenu mwega abego ne omwe wale ni confirmate ni mwega mundu ukenda ukiri na detie mundu kwenda ukiarie na Lily's Honey aria nake kana oka inbox ni gade mwikirie namba ya Lily's Honey kana thi haria utawara handu gwa cibu haria gwa cibu umenya ukiri dawa ataririe ukihaka uginya mugate rucini ukaria naguo ugekira cai-ini no akirina mikorogo ya uki haha yani arendia uki agura dirisha nuthu icio mwana omwe ni manikio ndakwira atiri unaona kuheana ni ngoro ti amaka agura dirisha nuthu wiki 5,000 karugani ugo twina dirisha ke 28 na nuthu tatiga dirisha 28 na nuthu dirisha 28 na nuthu nitigarite na dukan 27 na nuthu no bitaraga riu no bitaraga toti 27 na nuthu 27 na nuthu 27 na nuthu no tuthiete wega muno na reke ngwire na mundu akatigate kugate tondu no twakura dirisha ni mari ndego kanitha apana bale Kevin atuma magana meri haha Tricia atuma ngiri imwe haha Jane atuma ngiri
ikasia jego kana ihenya tena. That's good. Kiaje gutuma giri hare haha sisire na tuma magana meri haha hana na tuma magana matano haha ngiri magana matatu haha Christine ngiri 1 haha Mary ngiri haha siukite. Good. Acio ni ale maratuma kutukira namba ine ya 0726511792 0726511792. Ndikororete no haruthi. Ndokororete no ngi? No ngi ndikororete. Ino ri. Ino ri. Ino he mundu agure emwe. Jacqueline atuma ngiri 10. Jacqueline. That's good. Yo ngima 26 na nuthu. Tabitha ni atuma magana matano. That's good. Very good. 26 na nuthu. 26. Mundu mwana gift nuthu yo. Mundu mwana herie nuthu yo. Arute ngiri 5 herie nuthu yo. Mundu reta Susan wa kuyaruga 900 dikodani. Very good. Thank you so much. Na he mundu kunyara kwa koria tiriri. Yeme haria thire. Batio turauga ri ni ambia cigana. He mundu kuruti ugo by the way. Hauthi akamwira atumekirie na kio tondu bakino tutiragura nini. Turagura nyingi to decision nyingi. Riko guo nigweka ate ikunganirio hau. Christine ni atuma ngiri 1 na Mary ni atuma ngiri 2. Sara ni atuma magana 3. That's good. Natuthiete wega muno makiria. Muno. Icio cia tu gutarwo ri turenda tuigue ta dirisha ta 3 ni cihera kana 5. Riko gutuga dirisha imwe ri Millicent to hiyo nusu ni yangu. Edmund hatutaki half blessings. Thank you muno makiria Millicent tutiri haraihu na Edmund mwe mwithio diwani. Oguo uritha full. By then again next week ni gutura roof. That is it. Na ona Edmund no kore ni end of next week. Nikigeria ngikiria kiama. Koguo twi sawa. Oguo tutigia 26. Muthenya akarira kigo tutigagitwo na ithui. Of course yes. Tigo ngone ine na muno. Tigakiri memerekie mwako mwe. Ekoro mwako mwe. Ekoro mwako mwe. Mwako mwe. Ya kwa thini wa Faruti wa TV, Mara TV. Mwako mwe. Ciria tiriri. Mo boost yo wa network ri. Ona kuria gake boost. By the way. Oyo rani boost ri gukuru network ni arathondekire mothe. Mwekeri wa thimu waku arekerie na arekire nginya network guku no aririe na thimu handu hothe ndakiareria nigo ragikaga ndukurio na kuria tu ni kuri challenge iri agoka me boost na by the way heka undu tugite hindu tunagia uhoro wa kamacini ga uthiko boost network kora mundu athie tu kanya ma na meri karia na ni juu uri na thina wako ngai no akuringa kiama ni na mimi ndio naanza kujenga, mniombee favor over what is before me because not easy but nitatuma dirisha ya moja ifugue njia ya kujenga. That's prophetic. Joyce Valeria pole nikuonete. May God bless you so much. Ile dirisha ngi na keriuri nona tukirikia Joyce ni tukwaria ciugo no nginya tukwaria ciugo nyumba yaku ndigukuama ti 25 na nuthu ni eftirio yi ni 25 tugutukiriria ni efte kogo rutigetie dirisha 25 dirisha 25 ile kero icio na turega no wa dirisha yaku we wiki ni ciringi 10,000 peke yake no wa dirisha igire ni ciringi 20,000 na tugithiete wega biu koguo tabitha ngani kia kanya mohau thengio muno makiria. God bless you so much. Ndukareke dirisha ithirio toete yaku. By the way Jane getauri aike ngiri 3 haha. That's good. Tugithiete wega biu Frahia aike ngiri 200 awesome ari siki 500 hana ikia 300 yes that's good. No tuthiete wega muno tukikera tutare icio tumenye twitirisha cigana muno ucio na tuthiete wega na badi mune 0 no ure muno kugura icio cia dirisha mwe wiki cia 10,000 koguo ri ugekegura inuthu ni nigetha uri ungi nake ihurie nuthu wendo mataenda kuna cia nuthu ugegikia 2,000 cigukirugamiriro handu ino marenda to full ni ru guo ri taru ngikia 2,000 na matano kiri dirisha kuota ni wiki hari you are highly favored. You are highly favored. Did you get to you are highly favored. Ino ni kanitha yako Ndugu ndo metigete kwa kanitha. Ino kanitha gwitana kwa fundraising ndio magatira sadi. Ndio hadithi ya kanitha. Ingine muge kando makora. Tondu mwiteinya. Ndio ni parking ya kanitha ugakora muthenya wa fundraising athirie ngari. Wothe ni manyitekire ati ni ariaigua wega muhunjia. Afa umenye fundraising yo karege mwarikia samuni ciothe ri. Kana mambia kuma. Look Grace ni kuranira kandi guikikia. Grace ri ni egutwira
botige Grace Wangari na ani matano makuru makinya Grace Wangari ni ko matano makuru makinya Grace ne kugite haha guci ni gutuma we to Grace ri akigura ndirica ngima aikia ne wa ndirica ngima ni 10 that's good ni 10 haha thaici guciria kiriri tatara ndirica icio ci hau wi tumenya ni cigana kwaja Joyce Valerio ga atuma ci ngiri 13 ati ndirica ngima na ndirica kwota ndirica ngima na kwota na cia bati matano akore wa ndirica ngima cia bati that's so nice. Joyce Valerio ndukanage. Joyce Valerio cio mwaka waku ndungekuama. Ndungekuama. Na ni ndonganagia atiriri. Rimwe twaragia haha kuigwa mundu uta testimony. Ati ni kuma yenda kiri kaundu fulani ri, ndahana kanya mukada hanire. Hemera ngo ya higukire. Hemera ngo. Nayo ikarete ro hau. Uhiro ni maundu. Urarigwo ni nako. Haya, na leo ndo mararuta testimony. Tatara icio ci hau wi. Tatara icio tumenye atiriri. Tigite ndica cigana sofa. Tugotigite ndica 25 riu kwa mucoke riu icio cia beitero tumenye utigetie cigana yes akwa mundu yateri igwa cia tigara 10 igwenda ciothe ni cini okay ici ni ndirica 1 2 3 ndirica 4 so far tuna ndirica 4 hau tutigetie ndica 21 ndirica 21 ndirica 21 wow tutigetie ndica 21 na no tuthiete yes na baadhi ni 0726511792 0726511792 kana 0716508751 yani ndo maruta ndirica ino ti nyumba ya mundu turaka ni anga ino ni nyumba ya Ngai no rikane hoto gwekora hindi imwe we hando wire Ngai ririkana kaundu ndane kana ona woke ocere CCI wari tondu ndirica yaku wi kuu ri kiugo kiria wari kihinge Furu tarake gure direkire tito gya kanitha eno ngo ndatagathie kanitha-ini ngira mwathani ndathi fasting ya meri 3 3 months ya riri besa ciothe ngona meri 3 citikuhuthirwo mucii ona magofu niyo ciothe ona ngioka uhe ngirigana ciothe irathi kanitha-ini for 3 months uyu ni fasting iria ndi ona ngehe ngiri 5 thaici ngiri mutiende bathire mukijigira bathire na mukihe bahaza cirathire hau Faruthi ni oyo horocio no njira njega muno uga atiriri kiri gothe uthukuma mweri wa 5 wotheri uthi ukinyenda handu giothe kiri kujuria atiriri urutira marigo naki nureke ngwire o mundu ario ngirizi ria ubaritagira arutira mekuru naki ngirizi yakwa ndura tawira kuria turari turahutheria ngari yakwa Ndi akeria maguta fo ni wiko kinyua maigana ni nyuaga ne kundu gothe thiaga guteithia huthagira ngari yakwa na maguta na ugekira maguta no ndama gatiri ndiri arugama kwa maguta ndiri arugama ngai ndagitekira nginya hendo thite nginya Naikuru anya na nyiri ndathithia anya na Naikuru umenye tari kuria nyagu ndathire nginya mathiko ndaturangi goko Nairobi West na kuria kundu guothe wana nyira ngithiko ndire mundu muthenya uria maguta marahete ndiramwira atiri nona magende urite mo magana mana kana 5 no tugikira tugikira tank ona makinya ngiri no turikagira tondu kuma ria waciarirwo matiri magwa mathia omongereirwo undu ga expect macokere na muheni wa ngari nene nyua maguta ona kesho yako ile ngari nene nyua maguta ona mabata na nene nyua maigana yes bale shemu ni atuma ngiri 3 esta ni atuma magana 5 duka ni atuma magana 5 ruthi ni atuma magana 5 that's good icio stiakinya icio ciakinya ndirica nuthu that's good that's good tugetega gabio tutigetie ndirica 21 ndirica mwere kiro icio cia ngiri 10 hamwe na maundu mabati na ki koguo riria watuma ndirica mwe urakorwo rugamirire maundu macio mothe na koguo iko wi haha na no hote kuruta ndirica cia kuigiri kana 3 kana 5 wi mwitekerie gwika guo unguta ngiri 2 edition ndirica igiri unguta ngiri 10 ndirica mwe unguta ngiri 30 ndirica 3 koguo iko wi haha na ni ukwenda kuruta ndirica yaku we wiki it is 10,000 akondu kwata kuruta we wiki no wikiriria haria nigetha onganirie ciongerero itigoke bale mundu andikani muhunjia ririkana ni ndiakwirite ni gwikirithia ndirica 3 ya ndirikania ati FTA 3 weri 3 he 21 itheti 18 ni 18 athiga ndirica 18 3 left 3 left 18 3 18 athiga 18
Ai. Yes. Na nĩ nyuma thiĩ matu. Ndugatiriri. Ekendire. Kana general view. Nyambe njuke tuta wĩra wa Ngai. Amenya ndio ngwari athi matu Thursday ria. Ari ndio matu nduri. Njoke tokora atiriri. Handũ hau nĩ matu rĩ. Ndĩracoka kũruta wĩra wa Ngai by the way. Na matu ĩyo. Yes. Ĩgathirĩra show-inĩ ĩyo ĩno. Ĩkathirĩra show-inĩ ĩno na ĩthirĩre show-inĩ ĩyo ĩno. Ndekora gĩthima kĩu gĩtũthũkĩte kana gĩthima kĩu nĩkĩo hena mbaare ya matu ĩbende njũria atiriri ona korwo mũgũnda wa miami matu na maĩ rĩ kahota gĩthima kũu thĩinĩ ĩyo gũtuthũke gũgata kũu thĩinĩ tũgĩkorogere wega tuge na makanjũ maga maĩ tũtikaga Ekakwira mutungati. Yes. Hindi mo twina njamba eno ri. Muthia kuria mwana gitagira kundu ta Boston. Na ndimenya niki gwathire. Tukiaga guthii tugithie kwa Pastor Garuya. Tugeciria tukinye kwa Pastor Garuya. Ni ndimenyaga twithia gwika atia. Ndinike hakirike hengecanire. Ngirigana one study, ngirigana one maiki. Tugeci tuingire. Twahurite jamune na kuma gugurike ngwire ma. Tukingangana twakinywa gitekera tukirikana inde cia ciana tutigi. Tutige twagura ite cia ite magana matatu. Kanitha ngime icio ciothe ku. Oh my god. Ko watona na gatiri ulta John hindi ageta guthira kuria toma tukuga tujuye kutuguthira tuthiro ciothe twigora tukanitha-ini he kuria Ngai arenda uthie no we kwenda guthie kuna na ni ndone testimony tondu twathire tukigora ite ciothe igite maigana pastor agitwira atiriri nona hindi mukunjetereire he mundu raheja Ngai ite 10 asa heite twetheire haha nake akimenya atiriri ona hetwa Ngai ite ciaria Ngai ite ka 70 akaigana akiheana ngacigana akiona atiriri ona ko kanira yakwa ndihurite itiri kethi ngaheane njeru rahingũrirwo ri ekathire ma support ri ndiraheirwo no tumwetereire ri oka twacigure cio iria cio thebatire cigithira mũndũ ũcio yani there is that power in giving no kuheana ga ukimenya tu nguguru ite ona tutio ona ite ona akimana kutu ni acereirwo muno oimite kuo kuheana agitukora tugetha ingi magana matatu uragenda mwena uyu mwena uyu kati mwena uyu niki cirare Ngai agweteire na ingi na guku mwena uyu ungi wajirwo aje maniko ni kugure mwe next week that's good twatigia 17 ndisa 17 hato diete wega ndisa 17 mundu ndisa pio mundu twathie matu awu muragura ndisa mukagura migunda mukagura broti thano broti 10 uguo maigire VIP club othe nake wabui wa Sweden ni agure mwe ni agure mwe that's good twatigia 16 na nä wega hä ndä ya Grace ä no äraburwo å guo å connect nayo no korwo nä tå kaga mä eke ngä ya gå ikaraga haha tå geka å ndå no kå rä andå magatå ra marä agä ra kä å ndå gä kä matukå mao ma thutha ndamenyire baruthi nona we primary mwari ingi muno niguo mugicoka mwakinya må gä tigana andå magä secondary itiganite no umuthi ri o mundu ari uria ari he mundu mundu mugicemania nake umurore wona mukuru muno rigo urutwa manake kweli na mwekira thike mwe ni tondu ringi maundu mathire bakimujaja bamuikarire nake Ngai agukurathima guthi na njira ingi no hari nondu mandacokire kumenya andu a maita maiki mathere magana njira ria ya uma na ria yagirire ri hari thiri makoragwo moyo ya Ngai ni moyo hari thiri makoragwo moyo no na Grace hekiria he taru kwi mundu wamenyire uria munini na nginya no wigua Grace ri operate na hekiria kimituragia taru he mundu erire atiriri actually no anyambura ndireraga nyiriga ngemura maita maingi ndemura ati no na charity no njikaga iyo niyo induragia yes niyo induragia kiugo kiu muno akinyite na njira njuru eciria ni financially no niwe tumaga hindi ndathi kwanira migunda ekagurwo niwe tumaga hindi ndathi handu ndabatara mbeca cikonekana tondu iyo niyo call yakwa ingitisha ndimetige uguo tunethora witana Ngai muno ni ndakoma thibitari no undu wayo koguo ri o mundu area ria riri he Grace area he kiundu kiria kagituragia Grace yake furu aka ukona mundu ucio ndathiraga tari muthuri urona haha ri gwakinya ni kwendia ngari wakoraga ari iguru wathie ni migunda ona hindi ya tutaraendagia migunda online arendagiria radio-ini ni mundu ihuragia ndege ciake igiri akaroria marindi hindi ya muruga ndiragurwo ukuguo tuge no Grace ya Ngai no ni Grace ya Ngai ni kikana ki na nguraga atire baruthi nona kiria wina kio ukamenya ti hinya uhuthagira ona ti ugi tondu korwo ni hinya uhuthagira mundu agithukuma ri
kwina ruta era muruto gukira mau ko mathukumita na njira nene muno no ruri nayo grace ya Ngai ni gietagwo that is it endo kugena thiri tari uguo tureka ri hari handu rongere grace yaku ramihe no andu maragura decision muthenya wa muthi no ko hindu ke mundu karuta testimony au ni kuma dice ndagurire kuma ndende kiriona ri he kaundu karahi yo Jane wangari ha auga aruga tena wacheni ni waambie nilitumia referred 1500 ya cement. I have seen the hand of the Lord blessings overflowing with only 1500 ariga ni uri gitumi to 1500 dio ri nikiria nakio nikiria kiri arutire na ngoro yake yundu wa kwiyendera ona ciria no ciana ni arutire kuma ngoro-ini yake ona cie nini ri na cie nyingi ri Nganyora motive yaku ya haya Gladys Button hindi oka na rama ikirathie na mbere na tundu kwina andu ingi moka na matikunyithite hari tugire cia dirisha ni ciiganire kugura dirisha riu iri ya cuma gwikira na mabati ni maiganire na cuma ni ciiganire dirisha icio ni irabatara icio kire kira tumaigua tukigweta dirisha ri ni tondu o dirisha ni gwikirwo icio dirisha ria nene rari icio cia 10,000 toiga dirisha icio ciothe hamwe nginya karia kanini twacihe thogoro umwe cioka dirisha 34 nikio igua tukigweta dirisha kariu turagura dirisha ingi twagurire turagweta dirisha ni undu wa icio tugacioya tugacicategorize o dirisha tu ni irabatara icio toiga ni dirisha ke 34 tuoka turutite Mr. Maina no wambiria ruta dirisha igiri ni ndaruta dirisha imwe tuoka tuikurukite utigitie dirisha 16 dirisha imwe gwikira icio ni 10,000 koguo rutete dirisha ngima waruta icio cia 10,000 koguo rutukinyetie icio akana dirisha 16 as we speak haria tukinyite ha tugutarira maina munakwanga na PayPal we na nikuhingura account ya PayPal ni njaga muno ni ubatara wa uhingure ndecieti gukwira ni iratuhutheria mirigo tondu kuri andu mahota kuhuthira PayPal no method cia gutuma mbeca hau ndathoma kaundu ri tigo guo ona ni gubatara ginya kuhingura dollar account na euro account tari kuri ari thaicio menye ciringi itu ni hinyiririe ni dollar itwaritwo mahenya riu koguo ri aria nao ni hindi njega yao ya gutuma mbeca nikio urona kuri andu marariha migunda na ihenya muno thaa ici tu ni hindi njega ya gutuma koguo riu kuria ni faida kurio ithu uguo ni tuhinyiriirio ni dollar tuwe kindu ndatumanite ugakora kindu kiroimaga nderitwo no 105 thaa ici ndio ni 121 so you can imagine that difference ni undu wa kiugo dollar from 105 to 121 that difference na nikio riu thaa ici watu gwika undu ika Taro migodo na ya maturi rera ona tomia ni radi na siki magora kare hinya ndore tana bata magora hinya ithirange ro tu kimera mutaratara wa ukigura nego wow okay good disheti gati kumira to I'm sending 10 to tap that grace Rev Cephas played for me and I believe it is done wow that's good down ogwagura disemwe thank you muno makiria grad no igwa ndi oka no ne pata adera kumenya atiri ndi oka 15 geria ne 15 na ndime tibisa twa by the way tibisa lisi cio cia dirisha ndona ta dirisha ta cio cia dirisha igi cia gurwo haha rita ri ni gutumeta matano charity ri agatuma matano ani agatuma matano ani ungi agatuma imwe na matano Caroline ino ne dirisha atuma 10 yo ne dirisha Jini agatuma 1,000 fresh ino ne dirisha cia 11 ne dirisha igi Masiri agatuma 1,000 ko hena dirisha igi wow from 15 to another 2 no heli ya Gladys Button Nio ya tujuka 15. Of 15 o heli gigire. Setiga dirisha 13. Dirisha 13. Na dirisha turagura by the way. Ne icio cia dirisha twagurira. Twasi categorize ke dirisha, to dirisha iria cigarithio ne nyingi. O dirisha ga kwa icio cia 10,000. Turambe gweta dirisha. Riu me tutara 10,000 ri kwina bati na kwina riba. Yes. Maundu macio mothe. O dirisha kaheo thogora wa ciringi 10,000. Yes. Ria dirisha cigana riu? Dirisha 13. Dirisha 13. Ndau to matano ngiri iri ene ngemwe good ugo ciatiga twero that's good sisi ciathira no menya ndarike kumenya ndu mere tukutwira wagaidi kwa gama na riu ri JM ni jo ni ukori na Reverend na namba yes tudoiga jireria ngihota kugura dirisha imwe nayo niyo ya paper ruko gwori iyo ni dirisha ingi ni mukwaniria na Reverend nigetha ona mutaririo ria paper hinguragwo nigetha ikie dirisha iyo sawa
Yes. No problem. Kogo tigia dirisha 11. Grand Spada no mori nake. Ni atoma yake. Ani atoma. Very good. Dirisha ni 10 nake. Ni tumitariri. Ni gutarito. Kuria mitoma. 11. Yo mundu gadaura cio 10. Nona mundu makora cio 10. Ai no mundu tunya tugika. Meri makumeri twamukira na ngatho gya kora thime grades matano. Makumeri twamukira haha hana matano na gadu menete kuruta mbeca ngai. Adu mende hadu hothe ngai arangwe. Tuko mendete kumenya athiri ya wira wa ngai. Neviri. Gwirire ko nyumba yaku ya gwikara ko withano waka. Ona mukwathi miti no kondo tigie turarije kugura. No ndo ndo namanya ni wira wa ngai ri. Niko mena ngoro yako na kuruta. Nao Ocho muheaga ri no yo kuongerera. Wow. I will send 10k for one on Sunday. Grace Gatweli. Wow. Tiga dirisha 10. Cio nä 10. Ithe ndona JM nä iga nä ekwä ati. JM nä må kwarä na Reverend nä ekå mwä ra å rä a PayPal hingåragwo å ro cio korwo mwega. Kona marä kä te dirisha 10 rä ingä gå thiä maturä. Joyce Valeria rä tå nä ekwä te nä ekå gå ra rä nä å tå maci 13 rä no hå thä re Western Union na namba ya Reverend Cephas. Bata nä wona weka å guo. By the way. Na tå Reverend nä njå kä rä a WhatsApp yake nä korwo ä busy. Wamå ikä rika message kau ka MTCN number. Ucoke unjikirie ni gera ndimuririkanie ni jo no korire ku message ni tondu kau ndiko kangi muhotithie kuhota kutambia Western Union takare agaku karorite Eure ayira kero magana umeoke ku tutigite ndogana ndi sai komi je tiga ndi sai komi ciare kare no turithie matu. Wow, that's good. Ndio kuharĩria tondu hari maundu marathi na mbere kuri. Ona turabuata no una ndirathi njunja. Yes. Ithu turamenya ndimeraga atiri no tukendia mugunda. He project ko tuthiite nene muno. Nene nginya muthuri agetha kunjira atiriri. Kayo gya kora mugunda na nyugi karaga no ni ketomi. Mugunda uragura ri ti mugunda uragura thithi ngari hande bembe. Ni mugunda kana turagura nyundu wa andu aingi. Niguo. Na andu acio menya kumakuite mugongo-ini waku no nginya ukorwo very careful. Ati ugika due diligence yaku ndukahe tukire kaundu na kamwe kagicoka kuonia thina. Koguo mona ile turathite off uguo ri turathite off tugika due diligence ya kira turenda gucoka kwendia. That's it. Na tu tuko sawa. All right. Arafu ro thujuge atiriri. Ile uri ndo mana ndiri sandu. Oh, riri ni wakire. Okay. Na Eva na kiato magiri thano ri. Akire full. He ugire ni ekuihuria dirisha yo. He mundu ikuihuria. Ihurire yo. Ihurire. Ibire muratha wakwa muno. Ona no partner wa Baruthi wa Thayo TV. Ni partner wa guku munene muno. O mweri ni committee ni tumaga kindu wa Baruthi wa Thayo TV. Ndikuguo arathimo muno makiria na riu ere aruta dirisha nuthu. We na dirisha nuthu. Thank you so much. Na dirisha nuthu. That's good. Na rea ri aikia ngiri imwe koguo ri icio ni tharatu ko dirisha atigara ngirinya dirisha atigara ngirinya koguo thaicio go twina dirisha tutigie dirisha kenda na nuthu na iyo nuthu tigetie ngirinya ihure. That's good. That's good. Tuthite wega muno na haragiririo Rose madam gwenda ageithania haha na ndenda ndimurink ni arathire deliverance na record deliverance kule kwa Pastor Garuye ni ukitio haha na ndenda atuike arata ahunjia ya kweli nigetha mamukiri ku retrieve back no menya ni haki undu igikwira umake. Oh, by the way, dirisha kenda na nuthu. Dirisha kenda na nuthu ya mbere. Dirisha kenda na nuthu. Ndio igwa hata bairagira hata bagira soke kore dirisha icio ri. Kenda na nuthu. Dirisha kenda na nuthu. Dirisha ma ni ngiri 10 kuri kioro cio na ngai amurathime inyuothe mwerutire muthenya wa umuthi na inyuo mwerutire kinya hindi wangi na hindi wengi ona inyuo mwerutire hindi tutanagirira. He mundu ajira atiriri gathigia aja kwamba I pledge one widow. Oh, that's good. I said on Saturday. Wow. Nice. Inyanya na nuthu. Thank you. Inyanya na nuthu. Inyanya na nuthu. Yes. Wow, tuthite wega muno ici taikara nacio tuiga he undu ngigera na mbia uhana ta waci gwatira. Ona ngora ngure ni igwa ni cia kigongona. Cia kigongona. Ari gwati. Ugire cia kigongona tukiria. Tutigetie dirisha inyanya na nuthu. Tuhikage tuhe mugeni ngwenda turikiririe nake haha. Yeah. Dirisha inyanya na nuthu ri. Ukigwa mundu agura cio thi inyanya.
Yes. So stigarite nyanya na nuthu ugwo ne kugura ciothe we mwitekerie ugwo ne kugura inya we mwitekerie ugwo ne kugura igere we mwitekerie imwe we mwitekerie nigetha turikiriria JM ni mukwaniria na Reverend nigetha ni ukuhota gwitoma mwana ucio wa PayPal muthenya wa Saturday and that's okay. So no tuthiete wega muno makiria le maratuma kuri 0726511792 onoko uragura ikuota kana nuthu ya kuota waruta wira mwega muno muno kana 1 over 16 we party ya dirisha icio so 0726511792 kana 0716508751 we urutete dirisha ngima. God bless you so much. Urutete nuthu kuota nuthu ya kuota na ile ciothe urutete ngoito kurathima muno maki ona we uraigua ati no wongerere dirisha nduko mundu rutaga coka kaigua thiriri kindu marageria kungangana kuwetha irathimo reke nyongerere kuri ndu makoma mahana oguo ona taru guthietwo fundraising no na he mundu iga munganganire mundu reke jigirire kina ni ndeka ati yendi by the way hana gani atuma 500 mere ndio atuma 2000 dirisha rego tigetie 4 ndu bakire gitigetie 1500 hinge ngima ire o mitano atige 1500 hinge ngima that's good ani ukone kijora o riu ugatiete inyanya na nuthu ni nyanya na nuthu ni nyanya na nuthu ugatiete ni tuga ciatigara inyanya akiona 1500 skinye stigara inyanya na domereri kuma kuri ya Kenyatta ita Kenyatta Referral Hospital ire hari Thika Road ni moheka na ka Alice adateithagia muthuri wake ikareka gwa surgery na ni atuika successful gutwacokeria ngai ngatho kana ka Alice karegeta goneri surgery yake ni atuika successful na ngai ni mwehoke kuma rutite mbeca muthenya ungi nikethe gwa surgery na family yo tumihoere muno tunaona turateithagia baba onake mwana wake na kaguruthi karabatara gwikwo surgery no ni atuika successful. So ngai witu kuhotanire muno makiria Alice na ngai akurathime muno na ona thagio kuri madagithari macio kuthingiriganirwo niyo tondu ona no mabatara mahoya Bade divisho gosi na hiyo tondu na bedire bede gituma ngirinya okay that's good divisho yake ihura koguo ya turagweta nuthu asa koguo turenda disenyanya nicio tutigarĩtie dirisha inyanya nicio citigarĩte JM namba ya Reverend ndĩrame post haha o ndagĩka nĩ iroka uguo JM ya namba ya 0726511792 iyo niyo namba ĩrĩa ũkũmũkinyĩra nayo na ngai akũrathime irecho ngũkĩgeithĩka mũno makĩria na Regina David thank you so much otigia dirisha inyanya na tidisha cia studio ya Farothi studio ina dirisha ciothe ati dirisha ndio nginya ina network gugu ko da huri wa ageni dirisha nyumba ya maina dirisha nyumba ya maina ona ti Reverend yes ni dirisha ya kanitha yes so koguo tuthigetie dirisha inyanya peke yake ile ifataire gwikirwo icicio dirisha mo gwikirwo icicio ni 10,000 koguo ngituma 10,000 no arugamerera dirisha mo gukorwo gwikirwo icicio na ndina mawe haha na ni ukuruta dirisha itigarite inyanya 2,034 ohoro cio korwo ri mwega riu dirisha inyanya yes mundu ngera utapu the blessing mundu ngera utapu kerete ngo getiriri haiya no me akana ya Rev Cephas ni ndagurite dirisha imwe ono githite gucera kuikara thi uguo ri oika hapi na dirisha ri no ino ni ndagurite ma no umenye ruga nakoro ino ni ndagurite tugo ono ikira murango ino getiriri no murango ore ona ni ndagurite kana kaingira ukinya ukamba kurugama murango-ini imagine ikiraria ni tondu twite shareholder wa kanitha iyo ni tondu he kindu warutire ugiteithĩrĩria thĩinĩ wa kanitha iyo iko cia tareke kurie korwo ni kambuni turahinga tugetiriri riu umuthi turendia cia marirandi andu magure cingithire tene akwira nyamenya to agwa aha turari uhoro wa blessings no cio atuma ngirinya ta blessings yes ni Beth good ne murathore witu na weta Beth Gateri ni Beth Gateri ni Beth Gateri ndogera kura muthenya uri yes a good friend of mine na Beth ni endaga barozi rijirio ni kia horerire Beth ita inbox twarie ni ndatigetia gwetera ngumigire matwire gukwaraniria ndabuzi endaga barozi rij Beth itagira inbox itagira inbox turari horo ati nyanya ya kanitha ile thita rira mbere na gwako
na ũũ nĩ wĩra wa Ngai. Yes. Actually kegũrĩ no nĩ indo ici tũraruta ona ta kũheana tũraheana no gũcokia kwĩ mwene ndakwĩra nĩ gũcokia tũracoka baithĩkĩra mũndũ ũngĩ tondũ menye agĩtũhe mbeca nĩ akwaga ĩte icio ũguo ta imagine tũngĩaga kũruta na nĩ akwaga cigaĩte ũguo ũrĩa nginya ciake that means nyũmba ciake ingĩrĩ ndĩku nyũmba ciake cingĩrĩ ndĩku tiga nĩ ithuĩ twaga kũrekereria portion ĩyo akwaga ĩte ya kũtwara gwake tũgĩkorwo thirikari nĩ yũĩ no nginya ũrĩre igoti-rĩ onaga portion na kwa thirikari mareka matakũnete eni he mũndũ bica cia ũhoro wa kũrĩha magoti-rĩ nĩ must no nginya ũrĩhe ũiguaga ruo no nginya ũrĩhe no nginya na rĩu harorerwo ũheane tũhũ na ndũrerwo nĩ cigana nĩ tondũ hatirĩ na handũ ũroerwo kĩboko korwo hena kĩo Ngai arotũteithia nĩ wona taithi nĩ mũndũ ũthiaga agathoma maandĩko akona ihanga nĩ ũgwati no nginya ndute ona tondũ nĩ wona nĩ biũ nĩ maandĩko korwo hena handũ ũgĩte twake nyũmba yake atĩ rĩu na tũheo consequences tũngĩruta gatarĩ igoti mabarũthire kĩngwĩrĩ niĩ hena ũndũ ũmwe ndamenyire nĩ wona kũheana nĩ kũrĩ umithio kũheana nĩ njũĩ wĩ mũira wa ũhoro atĩ kũheana nĩ kũrĩ umithio wanekora hĩndĩ ĩmwe maũndũ mahingĩkĩte biũ makorwo matirathiĩ na mbere na hanini uko ikinya rimwe tu kona maundu mahigwo gwatiriri kumbe hata siri kwapa kumbe na thirino ndaturana na ndiroi afu no nginya kuheana kwi tundu tungi Ngai athia kuhingurire ndumenyaga we ugaga na hau Ngai ni andeithia tupeheka undu wekire aririkana no prejudice ono tha na mbeca icio Ngai akuime asa ndagi kuima inomenya ciana cicirĩri werũ-inĩ anda nĩ ciaheanaga tama iria ciekaga hema ya Musa na tama ĩmwe ĩrĩ yakirwo yakĩtwo na badger skin na badger skin ĩrĩ yarĩ ngothi ya iratũ ngothi iratũ yathondekagwo na badger skin inomenya maandĩko maugĩte atĩa werũ-inĩ gũtirĩ mũndũ mwana wa Isiraeli magũrũ mao marwarire tondũ maheanire iratũ ciao maheanire iratũ ciao rĩ ngothi ici ikĩhũthĩka gwaka hema ya Musa nake Ngai akĩgitĩra magũrũ mao akiuga nĩ mwaneana iratũ na inyuĩ magũrũ kũrĩa werũ-inĩ kũhea werũ-inĩ mĩaka yothe matũrire mekabote werũ-inĩ magũrũ mao matiarwarire nĩkĩ tondũ maheanire iratũ na werũ-inĩ kwĩ nyoka ĩni nginya mĩigua ĩni no mwaheoka wengi ikirite kinya kirathi that's it Pauline Gawadori, is it okay to pledge? Yes. Yes. Sylvia Sanaria, that day Nirini, please, I want to send. Hiko ciothe ũngĩkorwo na ngoro ya kũheana rĩ tondũ no ũkĩpũra ndirisha we mwe Ngai ndangĩkũhe njiganu cia ndirisha we mwe apana atĩ ũnengene ndirisha mwe nĩguo tugo gĩake mwana ũyũ no cirioka cirĩ in excess oi ici no tigona ciaku na mbere rĩ niwe mũheani indo ici ciothe nĩguo na ngagwĩre ndarĩ mũndũ atangĩhe nĩguo ndagwĩre ngĩkwĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ wĩtaga Ngai guka ithuĩ ta tũmwĩtaga na ĩkorwo nĩ baba witũ rĩ we baba wa twana twaku rĩ nĩkĩo ũtangĩhe twana twaku ona nithuĩ tũregaga kũmũhoya tũcomplainaga andũ ũramũhoya rĩu rĩ Sylvia nĩ apũrenji ĩmwe ciatigara mũgwanja ona ndĩroria atĩrĩ barũthi ndahunjia makaruta preached ndahunjia makaruta ũrĩa ũkugĩte rĩ ũrĩa ũkugĩte nĩ araga na paper au mau JM no koguo nĩ weke nĩ ngwĩciria nĩwe wakinyandĩkĩra nĩwe tiga mũgwanja ũhoro wa kũheana rĩ gũtuĩka atĩrĩrĩ ndũngĩheana ũthĩne na ndio kana rona mũndũ ingĩ ciho ni ndũngĩya mbica cirutaga na kuu ũguo cirutaga mabica na kuu mabogothe na kuu magĩrora ndio agatimega no gũkinya nĩ kũheana ciheanaga atĩrĩrĩ wakiuga ũguo ndũthiĩ fundraising iria ciĩkagĩrwo kĩrabu ũrĩa ndũ rĩta arebi ino mehe mũhunjia mũrata wakwa arakaga kanitha na hau mũrevi ahĩtũkĩire hau mũrevi ti mũhonoku mũrevi awĩre mũhunjia mabati maya nĩ mbeca cigana rĩu cia nĩ jokes mothe kũgita mbeca cigana ciana ithako ndĩrenda gũkũgũrĩra na nĩ mũrĩu mũhunjia icio nĩ jokes na nĩ mũrĩu auga kanitha mabati maya ma kanitha no mũrebuke ũgĩra ta hũthũ nĩ ngoma tũmwe ndĩrenda ũnjĩre ngũgũre mũhunjia nĩ ta Ngai wamũteithirie na akĩmwĩra rũciũ ndoka ĩno mea mwandĩkire ceki ya mabati mothe mũrĩu
Ameyo ndumo kwira gwatiriri. Alazima kwa mari very honest. Nona kile gato yuga mure kiuga. Gato kiuga. Nona mure. Abuga kile kigoro-ini. Kile kigoro-ini. Ukikana kwa mundu ule ati ukua gari mundu ajue joyi. Audio ndeto ciaku ahenaga cio ugunugo akui. By the grace to mama tano but Florence re. Florence no ne dirisa. Florence ni atoma ikomi. Ino ne dirisa. Wow. No ne dirisa no. Totigi ithathatu. Na Pauline ni yori atiriri ni bia cigana. Tamane 10,000. Icio ne icio turagora cia dirisa ngima hena bati na hena riba. Eno muthenya muno wikora wi handu gwe. Ano ni ndanekora. Wakora wi hatikaine piu. No kaigwe wi muico. Ukahoya ukera ngai taririkana hindi mo ndaneka kauru kana ukona kiru gya gukugiaga ri ntagia kwehirira. Kuheana gani kwega wi. Yeah, sure. Na ndore moithiri ya kuheana. Maheana unconditionally. Matukora watu nono ruguda kuhe. Nawe muthenya na gabatara kina. Nono guda kuhe. Uririkane maheana unconditionally. No maheana unconditionally ona gya maheana unconditionally. Yeah, sure. Ugo no gugaya maheaga. Twatiga dirisa ithathatu. Yes. Tulikia uhoro ucio. Tumebakisha 6 peke yake. Uhoro ucio kwa tuligithie. Maina na itiririo maguta riu. Muriria ni muciri woiga. Ati? Andu amari radire tondu njuru muratwirorera ri kwagite omwe tungiruta dirisa imwe andu amari radio na inyui. Tamaka. Tondu njuru amari radio marerorera. Igwe gicoka riu ni meri. We, meri ni mutana, meri ni pio. Nende mujoko joka kama mujoko thaka kura raji. Ela kwira dio guka. Na kagura thirie mwe. Nikyo ndakura thirie andu ara maheanaga. Nono mujoko thaka kura raji. No go eka nginya andu acio angi. Me ko gwakinya ni mwendia na bemwe na ndire ni meri. Endagia ono kimuri gya cike mucamo ni kwati. Na mundu. Pauline apreji. Wow. Apreji disangima. Disangima. Totite disaida. Adiri daidano. Nalo tu. Haya, dikaradia. Kanithano yake to kumathi. Mina gothe ni mikire. Cuma cia kukuta ni kure. Na kati ni mamure. Miss Beth no amuririkana. Miss Beth. Ore manganganaga na Alice Buyo ya kutwikuria thika kwa Virginia. Nduko cira coketa kujaria. Riu tondu ndo ndakuongereire. I got setting for one video now. Wow. Ari dizaida tuliu. Ida tu. Ciuma ithano riu ni inya. Oh inya. Riu ni inya. Hai. Wow. Ndigenya uthira atiriri no muko muri andu 10 no gata na murata wira omwe na murari mbeca imwe mundu 5,500 no mundu umwe mutana ri ndiura guthiaga heka undu onaga akunuka ta ikunu uguo ukona bia kwambatira agatiga yagiro waha marari we ukona nyathie ona ke guhengerekano njega thiini wa ruko ithano ri hindi ya Petro ategire thamaki utuku mugima ndagwetirie kindu ri Jesu ka hindi hunjagiria hona amuriria atia marikabu eno yaga gutaga kindu ri mihende mihunjirie akenena marikabu no ndinataka kindu marikabu akimunengera akimehudira Jesu tari platform akihujia ando magikigwa kigo arikia kumehunjiria ri amurire ino ruwa negande mehunjiria riu ri na ndugutagete kindu ri tora hari hariku haya agwatirie thamaki nginya neti twikage aterehe no yaku itari kindu ni uguthira no marikabu agerete tukumugwa na ndagwatirie nayo amenengera Jesu mehudira ri agicokerio agwatirie ciari nyingi o hari agite no ambire kuneana marikabu ya behudiro na Jesu nino nyende kumenya Biblia tawe atu mwaragia kaundu ituraria riri ukijumura na ruo no ndihokete twina guku kiria na gukunja bare Naomi arauga ate Naomi yako demand ni ratuma 10k wow that's good Naomi idatu na hana shegeri arakiwa ati ni approach thano nudhudirisa that's good Yesu murugini tatuma 1k after job bless you so much igena na nudhu kama ujo urauga ati ru ni twatha gukunya ni hokete ndimuhunjirie kuko umenya na idio handu leo arahunjia kamaka ndio handu tondu riu kana riu anagihunjirio uyu hana ati Ada ni twahunjirie mutitu Sunday blood by fire by force ati hokete basa ngo yeje wako unja basa gatira na ndu meteire kiugo
Anathia mahe okuo. We oraje ate ndo gutoma taithine ya mabati. Wacitoma cigutuika ndirisha. Wow. Ate gutoma taithine ya mabati cia mabati, acitoma cigutuika ndirisha oyo. Ke tukiore. Itakuwa guy pledge 2K. Wow, thank you. Lakini itigarite ndicigire na nuthu. Ndugo. Na wino nuthu nira ihuri na 2K. 2K yori, atigana 3K. Yes. Manyama maroka ha mutige utindane na muhe manyama mangi moka ndimenya amete best cards ya gatu. Na ginya wagaria ku hide gitiuraga. Manyama mangi moka aguothe ginya zoom ndaigwa gukituika ginya zoom ni mokaga. Ai. He mundu ona akiuga the Jesus ni ginya zoom ni amonaga. That I have seen it on Zoom service in another channel. Tutite dicegera na nuthu. Dicegera na nuthu cio tigara. Macio no na macio. Mucio muthenya mu ni uroka. Riu ri, dicegera na nuthu. Dicegera na nuthu. Tukaruta uhoro wa dice cio gwikira dice icio. Uhoro wa riba yacio na bati tukathurikiti uhoro cio. Ina menya turaista. Yes. Turaista no mundu ra kuithiria Jesu mutharafa. Ure Simon Mukurene. Yes. Wewe ndika no kite study yake. Ona menya githoma ifuku ria Rome. Romans. Mariko magana gemon ateithiria Jesu gukua hare mutharafa ri. Eno we family acokire kihonoka. Family yothe. Ni ugo tu ateithiria Jesu gukua mutharafa. Family yothe yacokire kihonoka. Who knows kana mundu gutuka pattern person tado wa nyumba ya Ngai. Ato hata kudirisha uhingurithie mirango kwa. Tiga waku nginya kwanyu. Tegukire ndu matura mahoya andu mahonoke ni maregirie Ngai ciana cione cia tururire ciana cione cia haraganire igituika umwe na gukuri ungi na guku matinokaga atiriri baruthi ndicieta ndice cigana tabotige kama uyu ni kina benyo ndinanyita wega nyemenye uyu ri uyu ni haha kana kando ai mundu watuma ciadirisa igiri nurukire kiama kiki mundu uyu ri hi kuri andu anga uguturauga mundu niwe warehire thitima ciothe ngiri magana mari ma 50 gwikirithio thitima tauni ndehe niwe warehire agicoka hau ri murango ne rutirwo ngiri kibao hindi ya murango toro uguo necoka takaruta ngiri ngithate aruda icire ndi atoma ngiri kibao cash cia dirisa igiri mundu uyu mundu umwe totigie dirisa nuthu totigie dirisa atagotera nuthu mundu bacio mothe mbeto mundu umwe aka nyumba ya Ngai that's it ateti yake ucoka unjire yake kahana atia Kena wame kuona riri future ya mundu ucio mundu ma membere yake mara mwetereire no na kekwire no na mundu ucio no afa testimony ati ni kumenda kindu wa mbere renda ureke na kia mbere ri atia kurita tumaru tukoto tuhapenete kinyo muthu akinya hau akinyite ona apleji ngiri 10 Nure tutigetie design ya adira nuthu aroga tigetigwo na design nuthu tigetigwo nesi ekati ni ore umone ogere nuthu we ngiturikie producer tigetigwo design nuthu we no igana design nuthu tigetigwo design nuthu ne mone huri design nuthu turikie tuhoye na ndehero rose ndeme ni ndikane maina nguiga ta ndagika igiri ni ri ni na ono ndimurekereria ni ono kijohora ni ndathie matu ni ura ucurikira Miami Gardens na gwatuikira ima ngiri magana mere ma 50 cash andu cash turamutikirie kuri hana mwari mugima no nginya ambe igirire ngiri 50 andu installment ni 280,000 deposit ni 50,000 icio ngiri hana mieri 3 Miami Gardens turame launch next week no ni twakuhe priority ya kwambia ku book kwambiriria thaa ici guthie no rikana Miami Gardens ri internet town ya Kisauni hena thibitari ya Kisauni hena primary and secondary ya Kisauni yes these are very primary kuria matu a very primary kwa hiyo ri andu manchorosho ndathie Miami good naenda Miami sai thank you so much ino ndiruga matu naenda Miami haya sawa tuonane na ni Miami ri kadora itanathire kugurwo ri ni ngita maguta very good very good tana roma na wa Ngai ri na ni matu ndi athigita maguta that's good sawa dirisha yake nuthu ya prejo ni mundu gwitwo ni Moras swala uguo thank you so much mwatekeria ndawikiria ndakicokia ngatho na ni inyuothe murutaira wa Ngai ri ro murathima na kuongerera ni na ndathi kule Miami kule mwana matu kumuhariria ni tondu
tugithimo na ule ongiri naguo mundu gutwathoreka mundu ukwenda Miami ri ndahure 0720 203 721 iyo ni namba ya Mr. Maina na yaku kana hure yakwa 0798 008 008. Wow. Thank you so much. Yina kaida kega. All right. Thank you. Good. Really, ndina mugeni ungi kuingira haha briefly yes, kwena mugeni raingira haha briefly na ndreciria uri ni mukinyo goko studio cito na riu hatigirira nganja tondu nigukiugite ni gukona mugeni wa mwisho biu ni ngona ageni ingi muno nothe ni akwa na andu othe ni akwa na ni ndimahota gothe ucio niguo ndure ungenagia na ciana ndie ndiratiga kugeni nguge nyingi tondu nyumba yakwa no nene itiguo Reverend nyumba yakwa ni nene we tiga nyumba nginya kanitha waku ni munene kanitha aku ni munene nginya diaspora maburi mothe we kanitha munene muno etu na Rose Rose yagereire dika gwitwo weekend thin ona amwe na horereje haha mo marionete ri ni maingi marionete ni maingi na no maundu ma kugiana na muthuri Joffrey we muitekirie gwika guo we muitekirie no guo ori Joffrey we muitekirie toma ona jiceje na kwenda maundu mangi marabatarania batina andu tatu guo matuma ni God bless you so much kuguo twina Rose abogeithie murori wa Faruthi wa Thayo TV ndukire mugani kuri be yes mwiroreri na wanire mwiroreri ndakugeithia tagwo Rose Muthoni na gwiciria andu aingi ni maradirikana kinya murathime Rose ni agereire tumathina tuingi kihiko-ini kihiko kirito muno makiria ni erokire na aragayana na ithuĩ haha na ni acokirio na agetigwo ni muthuriwe ndena twana tutatu na rukamuone uguo na miaka 28 no na ndungiugua ni ari mwana ona ndungiugua na Grace ya Ngai ni Grace ya Ngai no ruria kigire maundu maritu gaikinya handu ni undu wa magerio mamenyarire kweregereirio ni muthuri akona ginya fata wa kwaga kuhika akaingirania maundu ma masturbation na ni mwiritu kigeire maundu maritu muno na ndamutumire kwa Pastor Garuya na agithie na record deliverance na raja na raigua ngoro yake riwi na thayo ona gutuika no of course ni njui ni undu wa testimony ici ri ringi ni ugithiao riu Ngoma nake ni muge muno Ngoma hindi aruta testimony ri ahuthagira andu nigetha magiguikagiria ciugo itundu he hari oraikaraga koguo kirege tuma ndimwite haha ri no nyende warie kiugo ria muturire wake na wandu aya maratwirorera kungigia tu na ndio maiki ya Rose ni athondeko oi sawa kungigia na andu igana ona mangitikira kwirutira mamuthamie hari ikaraga athie handu hegega ndari arona wira mundu ngihota kumwethera wira tondu ndamurie after deliverance maundu make ni mekuhinguka tondu nie ni njue maundu macio ni mahingukaga na guti kindu kiurute wikuri na ndino ende mabi kaundu kanini kegi masturbation tondu maundu maria ma affectaga mundu thini wa muturire hindi ya waingira undu-ini ucio na uria after twenda kuranitwo na Ngai hindi iyo maybe wari ciugo igiri na ninguheana namba ya Rose nigetha mundu ungienda tondu hindi ya ndirateithia andu ta kande ya maheme iturure ri nyenda muturire wa mundu ucio cenjie na muturire wake wagiri ona tugiaka kanini tugiteithagia andu aria angi othe ni no ngene ngigua Rose ni ikara wega tondu nju he mundu haha ngigua ni akumwethera wira he mundu haha ngigua ni akumuingira wira he mundu haha kuga ni akumuthamie wike ungiige ni akumurihira nyumba iyo mieri 5 kamuiria hotete gwibanga na ni mutumia endete ciana ciake no ikona mutumia wa age no etikirite kurugama na ciana ciake ona thutha kihiko guthuka na kire gatumira nyende ku deliverance rega ndimuonithie ti arume othe yoru kuri ona mwihoko na noguo tugukoretwo twera andu aya kuri ona mwihoko na Ngai ndangireka urire oguo ni mwiritu muthaka ungimurora
ti muiritu mucongi koguo ri Ngoma nake ni mugi muno ni okiria iyaga Ngoma iyaga ndo ari arona ona ndona nginya ndo mahuthagirwo nginya kwa agent that is it akihuthira mundu uguo koguo Rose pastor tanaria bauhet namba yaku ya thimu tumikire haha mundu ngigua fiu ni akwenda Rose athame hari ikaraga tondu ndingira ni ngiagerere kiondu kio utindakiragwo ni andu we turakuonire we ngawekaga that is your past now koguo nigethe here handu hau nigetha Ngoma atige go celebrate tondu no menya Ngoma akenagio ni uguo andu maramwira nigetha uyu ateaneria acoke na kuria 0719 496 122 0719 496 122 ekuruta rito ririko Rose Muthoni Kamau Rose Muthoni Kamau kwiragwo yaciara twiri ongithagia tuothe Rose Muthoni Kamau good 0719 496 122 da muikiria namba hau Gaito mona thime muno makiria ona we gwitikira kumuthamia we okumuikiria kanyamu gaku ona we okumutumira ga shopping na we okumuhe wira ona we ongimuigira wira Gaito kora thime muno makiria ni jigwa uri ade ona mundu akihera out of kihiko sure todo tikuga ati ciana icio ni ciake wiki anyita ndagire wiki ukogwa kehere nacio wiki iri na wathikiriria ungithikia story yake ni nditu muno makiria no Gaito no mwehokeku na nine njui muturire wake ri Ngoma ndaraona ringi Ngoma ni mucerere ndangire that's true niguo na no wega bado tumira atiri ndemena assistant producer ni ekoya linkio ni toririe ohoro wa gwikenia kimwiri topic ya masturbation twamiririe muno so no njete tu at least I could wathikiririe topic thini wa Borothi wa Thau TV eho are regi mokite recently hena link yo no wone toririe ohoro wa gwikenia kimwiri kwi mundu monekanaga na tukiuga ati ko tukuga ati riu no wathira fiu to ndi muira ni nyonete andu ingi muno ona mokite nginya kanitha-ini tukaria nao ona gitare tukuga mega kiria kana mundu cio ndi agia na kindu kiu gia gwikenia kimwiri kana mundu ni ahikite kindu kiu ni kia munyita ni aje gwika ate na rege na ko mundu rero nginya video kindu kiu ni keje kumukora rege no mundu ngi ni arata mundu ngi na tukweta we kana ndi arehirwo na makire muno haji masturbation ndakena meka mugwanja rukana kaumite ku kindu kiu na tukona he maundu magi contribute ga taru gwika thini wa kihiko kona ni gia thuka ukoro rege no ndurakinya ni riginya maundu makimwiri kona kindu kiu ni gia gukora no tugaga na bon tugire na ndataririe muno thini wa topic yo na iho ohora wekenie kimureho tuga kindu kebere twaririo tugire heko se mundu mure marehaga undu ucio ndikore kumare kumaria mothe to makire ho maigiri thie uthikiri handu hau ni tugire undu uyu ni hari ohonio tando ungimenya ukiambiriria masturbation yuguo ri ndikoragwo ĩ ndaimono tambe tugwe rebe ndikora ĩ ndaimono no kindu kiu wakimenyerera ri there is always behind spirit tuga undu the mundu wikaga na either ukorwo ura inspire ni Holy Spirit or a demonic spirit so ikone Holy Spirit ri addiction iyo ya kindu kire kingirari daimoni cio rakanya kau hindi urerekerio daimoni cio goka igakorwo ni cio urekenia nacio na uko ni cio urekenia nacio ri ukajiru nginya ukigwa ri sawa andu tando ndwenda mundu maundu mai to he mundu ndatumirwo mathikiria ngiari radio-ini na ndagoeta masturbation for 17 years in fact ginya kamena kehiko ginya kagora indo singi cia kuhuthira we ginya gurite cia goro muno kabisa so there is always a spirit behind that odo cio wamenyero tukaga spirit kia gahuthira odo cio no odo cio no ka affect ado thutha-ini no toguo Borothi uga odo cio mundu cio rigi ada hepa tugaga ya deliverance muno ekwa deliverance na rio odo cio ni uthira na jirani na ko ko we hau nawe maybe ni urada goki odo kiu duke nyarare kana uge ni kuyuraga kana one ru o ni muico waku asa kwina ndingi muno mana ndaga odo uyu na Ngai akamakura after kuhoerwo kindu kiu gathira because there is a spirit behind masturbation na ntugire Satan we na kuhora kihiko taro masturbation ni njira kunina kihiko tanto muthuri akona kindu kiu kihiko gitigirugama in fact ona na kehuthire kiugo kiu ndangehota kuiganiria mutumia wake na nake mutumia ru ndaiganagira na kiria unless kindu kiu kihoro korwo rugigane na mundu ukoraga mwisho-ini na hata kona ga spirit karasta ya igwika ati ekumathu tondu korwo ndureka ati kindu gitirika ati no Ngai ni hota maundu mothe ni acenjagia maundu mothe na gutiri undu atahotaga na Ngai witu ona were urathikiria handu who knows kana Borothi Ngai aratumire sister toy haha
nigetha andu ingi mehame itike na hingo ciothe rugano rutagwo ni ndio rutagwo na gitumi frame kikira tumenda ruta rugano rwakwa andu ingi muno thaa ici baranje kumira na maundu macio huno skana thaa ici kwa andu matenda kwari horo masturbation na thaa ici kono makiumira kugona ni ugiete ni ngeretie ko undu weka tando ke andu metagira tu na metugaga hindeje mutumia ura ura thakame ahutie gicoro kia ngua Jesu Kristo kwa andu ingi mokire makihutia baadaye ko ndahutirie guti mundu ngemenyire ati ungihutia no hone so story tende ukite haha tigira ati waki kana ki nigetha andu ingi mahone na Ngai ahuthagira mundu umwe acenjia andu ingi story no haha irenda gucenjia mundu wi haha wewe guku Kenya wewe America wewe kundu kona wewe motigani nginya na muthuru waku kiundu giki nikio ikugiaga nigetha wonio through testimony yake thango ni mura na party A still ndio kana party B Ngai amuhotanire Ngai amuririkanite na keruta wira ucio menye Ngai ni akuraga mundu na kiundu kiu gigathira completely na Ngai akaonekana so giana hinya Ngai amurathime onawe no gukuru ni Ngai ona ndora mamwe rugano-ini ruu ri ni kuona Ngai ni amuhete ona mathete na riri ano producer ni amekirira thank you kuona Ngai ni amuhete riri by the way ena riri ona tagitwa niwe ona ndugitwa niwe rute the wira rute wira so kugo mundu ngenda kumuikiria kanyamu nigetha wambere ni ngenda behere hau araikaraga tondu wewe kiumbe kieru riu ri fairo icio marakuririkania nguru ri matire na hinya wa gukuririkania ri hau ni ukuma na koguo ri no nyende we uratwirorera witikire tuthamie mundu gwitwo Rose hau na mbe twaheana ni yake 0719496122 itikira kumuikiria kanyamu karia Ngai gukuhotithia hau nigetha kamuteithie ko ungeigwa ni ukumuthamia to ni njui atumia metha muno atumia metha na ndiga andu matiri no atumia metha na case no to no ni mutumia mwenzao na gutiri mundu uthuire gukorwo kihiko giake kina thayo gutire mundu ungienda gutigana na muthuri wake gutire mundu ungienda kihiko giake githuke na riu koguo na mbe ndiraheana hau kiria Ngai agukuhotithia tumira mundu gwitwo Rose Muthoni Kamau na nigetha kimuteithiririe kuhota kumuva hari ari athina handu hangihegega andu matamui nigetha eherere andu acio maragikara maki nigeno mekoja fraud do na kindu kioru ta orotukuga ugethesa theso na milioni andu that is it onoko ndrenda gwika ati no igwo ndu ucio ni rakuhinyeria bear in mind maundu maria ugereire so no wega at least mundu athame handu hau na that's wisdom na kutina tikorera thina ucio ni ugi ucio ni ugi. So thank you so much. So 0719496122 dia na thimu ni oka na thimu yake okay gituroreka na he mundu gwika kaundu nigetha yes koguo good nyitete thimu yake thaa ici na mundu gwitwo Caroline Kibanya ni atuikirie ciringi 1000 ihuthike thiini wake guthama kugwe kwa we hau kana 300 kana 5 Ngai gukuhotithia kiria Ngai gukuhotithia nakio nigetha mundu gwitwo Caroline ona ni kumuikiria 1000 gwikiria ngiri nigetha uhote guthama ona kende meikie thaa ici nigetha ona ninge participate yo hau kiredo mwega yes na bake atido ane kanya muretha haha na ane kanya muretha good 079 itogeikio na wikia kanyamu nigetha turugame nake 07194961 nejwe ne turutite maundu-ini maingi muno no to tutigienda ngoma gocwo handu tukwenda mundu ehera completely rikugo 0719496122 0719496122 ona ekanya mukaria Ngai gukuhotithia ikiria wa sister na nigetha Ngai witu na ni egukurathima ni undu wa gwika guo ona irutire ku kungi guothe Faria Abdullah official me too ni gwikia ngiri thank you muno makiria wigani gwikia ngiri onawe may God bless you so much ni joya wa sister ni egukena nigetha hote ku move kuma hau ikiria pass wandia no ngireciria kuongerera onako ni turutite maundu-ini macio mangi ona dirisha no twaruta no ucio ngireciria kuongerera
nigetha at least thank you muno makiria Reverend na tuongerera ciringi 5,000 may God bless you so much. Thank you na nini ungagagia tondu he murata wakwa gwituka mondo wokire gucokia ngatho na gicogo wakiinuka na ngiri bote riu nginya thigu na ithigire ha gicogo nderoragira aya nderoragira na witha boidi na ngikenda muno na kama ndari ariganirwo na kuruhe mundu athamburite Kamondo unatuidega-ini bebe ndathigiririe nginya ndoro ucio ngire-ini ni ndagugweta Ondi nige tutingekeruta no horo andu kwirutira niguo no nginya ithu tungikimonia at least no turagika that is true yeah niguo mundu ngiora igua fiu ni kwirutira nigetha wa sister thame oneke kuhetwana ndio kwena back to school kuri na andu hihi me kwirutira mamuhurire thimu mamuteithiririe hau na ona kwi mundu ngiciri kumuigira weka kwi mundu ngimuhurira thimu muri ukwenda kugujire kawira kariku kera kare kuigua wendete kana no ngige he handu ndiramenya ungiandikwo okana mundu amwandike no ko wena wira amwandike bakurugamira wira-ini yeah by the way no kumutithietie muno no kumutithietie muno so namba 0719 496 122 0719 496 122 Rose Muthoni Kamau kanyamukaria ngai gukuhotithia no wongere thiini wa thimu yake na ngai ne gukora Eunice thank you no atikirio kanyamu may God bless you so much thank you so much Eunice Wangoi may God bless you so much ona ragiriona marathi na mbere na guikia may God bless you so much no njire mwe yako mumiriria na ndika nira menyo na riria mundu ahonoka ni gukoragwo na to challenges to you we kwaja he mundu anjirie mathina mabuatanite oguo kimundu kamake ndukae gucoka thutha hurana namo matinge kunina no magugutisha yes na niguci tureria andu aria mahonoka githina gikamba guka niwe gokamenya ati hatira handu rerirwa tu ahonoka gutonga hau ona kama mundu matiagira hau andu mamenye uguo kwina bara ciukaga no kire kingenagire ati ni kuona guarantee ati ni kuona hotana ugeina wega wa ngai yes Grace Dara ni ongerera ciringi 2,000 tugitwara habu karaje ni ongerera ciringi 200 Luciga Thigia ni ongerera ciringi 2,000 may God bless you so much na ngai ni akumuhotanira na ni njui maundu make ni mekwagira niguo na ndari hindi akerira ona kiundu kiu kira aratigithukanirio nakio ndari hindi agakerireria tondu tugira mutwarite thina-ini tondu kindu kiu no gitume thini othire pio ona andu makiuragaga we ni ko nginya mundu na utambo ntandu akindu na ni roho muru tondu gutwara mahenya ni muru muno makiria ni kuimithagia nginya thayu ndikuguo namba ya ndikwa tuikare ha muno na tondu njui horo ni ndamuhe namba ya Rose thank you Charity no ikia ciringi 300 may God bless you so much namba ya Rose ni 0719 496 122 0719 496 122 iyo niyo namba yake kuruta Rose Muthoni Kamau no koro hiwe ndo gutuma bia ukumwirira wira no koro hiwe ndo gutuma besha kana hiyo kwenda kumuigira wira kana kwenda na kunyita kana kamwe mu boost o uri okuhota ona no uri rent uge ni gukurihithia rent hari guthamira ni kugurira mieri 3 kana mieri 5 kana mieri 6 o uri okuhota ngai ni guguteithia wiki uri ngai gukuhotithia na tugacokia ngatho nyingi muno wira ni witu ithuothe na tutura turutite tondu ngai ni aturathimite ti ni ari turathima ni aturathimite tuona gukorwo wi muoyo oguo kuri mundu tari handu kuri na mundu wathikirwe millionaire bejo ithingi guteithia koguo ona ngikuwa wina beca uti handu hangi ugateithia riu wi muoyo nyita itemi nikena faro tuka ureka ni ba urahanda yes nikurikana twahujire hakihujige okudania mai na refeka kudanagia mai na refeka ndamenyaga kwaja urekaga ngamera icio hea mai ri imwe yacokira ukamukua na faro tutareke gute ndo ni tando andu amaratitheni hajuge atiri ndiko nikurikana kahe karia kai na megate area 5 acio go irigire karia kaheanire hindi iria gwakinyire kaida ni gwafatanagia andu mari werũ-ini ino me history ya Bible history now there is the history of the Bible gutigithi gutitukaga kwenda ikafu 12 cia tigarire history gutitukaga atiriri gikafu kemwe ri niko kana iruka ino kenako na me gikafu kemwe gekwo ni andu igana arume 12 wena iruka kigima tete maji kaumete mucii na kabagi ga safasi ithano ni safasi ithano na ciongo igiri no acokire mucii na arume 12 mena ke basket makuite niki nita ndo koheana tu megate tauna ciongo cigana so no neane megate yaku tauna ciongo igiri so ke winoke na rume 12 makuite kiondo kiyurite megate na ciongo yo nyingi gukere iyo heanire you cannot outgive God
na ohoro wigie kuheana ni fani mundu aheanaga kiria nakio na ndukana ile kiu uraheana ndio mundu na tuma ciringi 50 God bless you so much ndukana ile kiu uraheana mundu nduiyo kiu kinini kiu wina ke waheana na wendo wa ngoro yaku kiu nikio kirathimagwo so may God bless you so much Nako tumara maitu ndo mathirire pio na ndakuhe namba ya Rose riu ni juno muhote kwaniria nake wega 0719 496 122 0719 496 122 kiria ngai akuhothia wa meri wa matano wa ngiri wa ngiri ithato ni juno gikumuteithia ro handu nigetha hote ku move hari ari na thi handu hangi hegega handu ne gukihota gukihorera nigetha riu ahote gutungatira ngai na nguhoka ni gutikira gutungatira ngai na njira nene muno makiria ni tondu kuwa kweheria ni kundu kwa guikara iria wangarire ngi magana meri ni moka me God bless you so much na aria ngio the marathi na mbere na gutuma na bane ndamuhe ni weyo gwitikiria Rev Cephas ahoe nigetha tukirikia Mwathani we utoraga ginya tene turagutia ni tondu hinya waku ni tondu wega waku tondu maigania maku Nega fafantado wa gitina kiu giothe wa tuhe kumahiria twambiririe ginya mathaa maya ni turagucokeria ngatho andu muthamaki ni merutire na njira nene makirutire tondu wa nyumba ya kumwathani makirutire tondu guteithia Sister Rose Oga tondu gutangatha muthamaki gutiri hindi makaga uro mahotaniro meka maundu mega turathima mawira mao turathima muthamaki biashara ciao turathima kambuni ciao cioneki mena cio mwathani kwina andu muthamaki muga marutane mayenda gwaka mwathani tondu gutangatha grace cio ni maramia mukere ni megwaka kwina muthamaki maruta makidedicate ciana ciao biashara ciao migunda yao twandikira ni ramahotanira bara ni ramoneka kwina maruta mwathani na mbeca cio kana kundu cihingikite kuna kundu ciohekete twacihingorithia tondu we no heanaga twatangatha muthamaki hotanu waku twatangatha hinya waku gutiri maraho moru meko manyita gutiri manipulation ikomo mathutha mwathani ndairia kaba iguru riao matikogio ni merimu matikogio ni uchawi matikogio ginya ndio tojiru muthamaki twandikire otoria wa maigania mwathani tondu no wikaga na ni hotanaga baba ni turagutia tondu wa Sister Rose muthamaki twandikire akaba mwathani akanjiriria refuge ya mutorire twandikire grace yaku ni ramuhotanira we we komaniriria ukiro ria tumanagiriria mwathani we no mwene komaniriria guothe mumiririe na njira nene muhe hinya mahinda maya gutire handu ngoma iguteka advantage ri gutire kuma roho moru magio na kanya ringi mwathani ramuhinguria mirango na njira nene wite muthamaki wa tha ukona glory thiaga there is a level of glory muthamaki tuthiaga togerera moritoini we declare father yakobo muthamaki no ramutora tu another level of glory ni tondu gocwa ritore kuri muthamaki rigwete ritone hinyari muhe hinya kuri muthamaki rigwete muthamaki tangi kaoru ndagi kaoru tondu hamwe nake ciana ciake muthamaki twandikire no iguthoma mwathani haria wendete kinya no igukinya kuri ugiriga tuika ndagitari kana ma engineer mwathani no megutuika twandikire mwathani toyo ni kumuhe ginya kambuni nene ni kumuhe mabiashara make mwathani no muhe divine connection oga no muhe destiny help us from today in Jesus mighty name mwathani tutigirigo ne studio no ya Farothi TV ikoretwo ya magegania ni tondu wa andu ingi muthamaki ni koretwo gituma andu ingi mateithikire haha andu muthamaki makomererio ni tondu wa studio no twamirathimithia mwathani toro muthamaki umehete favor twandikire muthamaki studio ne guturetheremete kindu gothe gigabatara ni muthamaki ni weheanaga muthamaki arutio wira guku twamarathimithia ni tondu no wagiriire mangigagwita ukamaigua mangigabatara undu ukamaririkana mwathani gitagira ginya Farothi githi kundu guothe njira-ini ciothe agithie guteithia mwathani korogoma nake ona togurathio muthe njunja muhithe mwathani nitumenya kwina thuingi mwetha tumenya muthamaki kwina andu mangigua uru ni uria kaga no tumenya iguru ni riramuhorera oho iguru ni riramukenerera mwathani turomwikita maundu mega ona kimuthamaki tondu wogo areka gutiri kindu akaga mwathani kindu githe refataraga bia ciothe refataraga pira ciothe mwathani destiny help us andu akorogoma na studio no andu akorogoma muthamaki no ndu ria wothe areka Jehova urathi na mbere kumariria tondu we niwe waranagiria ngai wa matu ndagutia ni tondu ndwagite kumuhotana na gwika maundu manene ona kumuhingura mirango tugucokeria ngatho ta muthamaki no wagirire mwathani tugucokeria ngatho tondu muthamaki wa thayo wa wiro cio twaigua wa mwana ucio muthamaki sajiri atuka successful tuthina mbere ku declare mwathani muthamaki wa thamaki hinya waku na wega waku mwana ucio tuthina mbere ku mukaba no honio waku kiundu kiu gitigwicokera ringi ni tugikinya muthia ni tondu igwitana no wikaga na thiini wa tu Jesu Kristo hoya ona twacokia ngatho amen amen amen. Wow, so thank you so much on kuria riothe metere turike ibada ino goito murathime muno makiria Hamudoga Rose we meet later. Wave is busy right now. Good. Agani go ikiria baadaye. Wave busy na aria giothe megugutumira mahuthire namba ya 0719
496-122 ekuruta Rose Muthoni Kamau. May God bless you so much. Nito mwendete muno nigo tuthikagiriria na gutwiragira guturumagirira na we no uthiurore hau thikane subscribe ite confirm kana subscribe ite make sure no subscribe na toguo tu to follow like tukora kure TikTok, Facebook, Instagram na ona ginya Twitter kuguo the no to follow na ku YouTube o subscribe na ugetigiria no join negetha utwike member na ugenda gutwika partner witu ni 0712 80 90 89 0712 80 90 89 no to engage ne to gukwira process ikoragwe hana atia. And may God bless you so much. Ogena mahinda mega na ndaikwira konza itigarite broti 24 kugekoni wenda konza phase 2 dikuga yo musherere no urorete gushererwo tumbe iyo ndukaigwa tukigweta ringi ya 540 installment 590 deposit 100k ishigire ko ihinda rya mieri 6. Thank you so much.